Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matuu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matuu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villamax Properties Limited. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle Dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Guy
ma na titherũ Ngai nĩ wonaga maitho maku matirĩ njereri ndũrĩ watumanĩrwo nĩ nduma gũka gũtũteithia tũtirĩ twacemania nawe wĩnyitĩte mũtwe wagĩte gwa gwĩka tũtirĩ twahĩngĩcana nawe mũthamaki wĩyũmĩire tha you always have a way out of every situation nĩ ũrĩ njĩra ya rĩũrĩro thĩinĩ wa ũritũ oro wothe rĩrĩa njĩra citũ ciananyitĩkana mũthamaki rĩrĩa kwanagĩa nduma na makũmbĩ na mũiyũro wa maĩ you have the last road home when all the others are closed nĩ ũrĩ njĩra ya mũico ya kũinũka rĩrĩa ciothe ciahingwo nĩ thũ na makũmbĩ ma maĩ no tũrĩa mũthamaki wa bũrũri atarĩ acemania na barabara ĩkĩrĩtwo baria ndarĩ acemania na handũ hena diversion tondũ thamaki ndũhingagĩrĩrio ona we ndũkahingĩrĩrio gĩtũkĩra tikĩra gũtũrathima tũkĩambĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ ona kĩrathi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ rathima mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV rathima management ya TV ĩno mũthamaki wa tha ona ningĩ aria ũhoro ũyũ ndũkareke ndĩwarie na ũũgĩ nĩgetha mũtharaba wa Kristo ndũkanagĩrwo kĩene nĩ ũndũ wa ũhoti wakwa no reke nyihe we wonekane nĩ ngwĩtĩkĩra ũgoci ũgũcokerere nyita mĩgwate kanua gakwa o ta mwatũ ũnjĩkĩre ũũkĩ nĩgetha ngunage karakara ciarĩa mekũnyuĩra thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ tũkĩambire twĩ hamwe nawe tũrĩkie twĩ hamwe nawe nĩ tũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya. Amen. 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 Thank you so much mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũranyamũkĩra karibu sana nĩ ndĩ mũkenu mũno makĩria mahinda-inĩ maya na mũthenya wa ũmũthĩ harĩa ũngĩkorwo rĩ ũgĩtwĩrorera ngatho nyingĩ mũno ndĩracokia nĩ ũndũ waku we ũrĩkĩtie gũka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ Tuesday ya tarĩki 1 mweri mwerũ wa October mwaka wa 2023 rĩu watigio mĩeri ĩrĩ tugĩre ũhoro nĩthirie imagine thank God what andũ arĩa moigĩte nĩ mekũhika mwaka ũyũ well ndirĩ na ũru by the way ona ndirĩ mũtũme no ndũkaba ngũmĩrĩrie courtship nĩ enda at least mĩeri ĩna rĩu rĩ tira ithindo Ngai aramũririkana na njĩra nene ya magegania tũiga Ngai nĩonaga rĩu arokĩona ũrĩa marenda that's true na mathondekere gacĩra tondũ Barũthi mwaka-rĩ na nĩ sorry nĩ kwambĩrĩria but ũhoro wa Ngai ũkaga ũguo revelation no guũrio tondũ hata atarĩ no guũrio nĩ ũkũma kuaga na kĩoneki mwaka Barũthi witũ rĩ mwaka wambagĩrĩria mweri 1 wa January ũrĩa wambirie gũtara handũ hau rĩ we nĩho nĩrehega ha kwambĩrĩria wambĩrĩria mwaka ũmwe na niĩ wakwa rĩ wambagia 21st of March tondũ ndaciarĩirwo kũgĩria twambĩrĩrie mweri 1 rĩ then mwaka wa ndaciarirwo rĩ itekũgweta haha rĩ ndiakĩninire mwaka tondũ December 3 rĩkinya rĩ ndarĩ na mĩeri ta 10 kana mĩeri 9 okay wĩna point koguo rĩ na nĩ ya kũmũmĩrĩria kũngĩciria ndĩ mũtungatĩri mwaka nyũmĩrĩrie tondũ thĩgũkorwo ndĩ wa July rĩ nĩ kuga mwaka wakwa ti mũthiu mũno ti mũthĩangu mũno we nĩ ndĩrambĩrĩirie kwĩrĩrwo na kahinda koguo no ti andũ othe mahoyaga mwaka wambĩrĩrie ihinda rĩa rĩũmĩrĩria ti andũ othe mahoyaga mwaka wambĩrĩrie tũkĩrũgia mwaka angĩ mahoyaga hĩndĩ ya birthday no gerekire birthday ira ara Ngai mwaka ũyũ ndambĩrĩria nĩ ngũhika tarĩu rĩrĩa nĩ wa ũkĩ ena birthday ũmũthĩ ahũrĩra ũmũthĩ ndamwe birthday nyingĩ mũno wishes na nĩ aheire kĩheo kĩa ũkĩ na ũkĩ nĩ ũrathimaga thĩinĩ wa mbarĩ ya Gĩkũyũ na ndũrumaga ona thĩinĩ wa Christianity ũkĩ no mwega nĩũgunaga karakara ta nyĩmba ya Samson koguo ũngĩthiĩ kwĩra Lidia nĩ angĩkorwo nĩ abangĩte ũndũ ũcio rĩ tondũ mena nake nĩarenda kũhika ndĩrario ũngĩmenyaga nĩ akũngwetire karuta kau na ndagĩatũra wagĩchoma nĩ gũthondeka tondũ andũ matirĩ ndekũrĩhĩire na ningĩ ndakahikĩra hitho-inĩ nĩ kĩhiki kĩega areka na ũndũ mũgwete nĩ ũhanĩkaga koguo nĩ ũru mũno gũtwarithia ni mweri wa 10 nĩ tũkwenda gũkũririkana dada na mwaka ũyũ nĩ kana ka mathaa Eko gathi hilo thaa 8 kera mathaa merĩ akona mpaka February March April June koguo reke tuge atĩrĩrĩ
ti therũ Ngai nĩ wonaga oguo hekũinagwo ti mwaka ũyũ ndũngĩthira Lilian ũyũ wa mbere ndũngĩthira ndwĩthira Ngai atekĩte ũkonaga kwĩra ma amen ngwenda kũigua ameni ĩyo thank you so much Ngai no mwĩhokeku Amen. na tũgũkenda gũkũmĩrĩria mũndũ gĩtwo Lilian tũkwĩre ira tito ũmũthĩ na ũmũthĩ tita rũciũ no tũkwĩrĩre ũmũthĩ no mwaka waku no wambia koguo hota kuona rũciũ gĩgĩkora no weka atĩa no wagĩa mũndũ who knows Anyway, karibu sana we uratwirira na wewe na birthday umuthi hamwe na mundu gwitwo Lilian Wauki tukwire happy birthday. Yes. Na ningiuga urehe andu ingi gwa Kristo kinyo kibarwa kiria ni ndakuhe. Ona gikonderie miaka mingi ni mingi ya kurehe andu ingi gwa Kristo. Tondu ucio niguo wira witu. Good. Yeni. Riu twacokia ngatho na ngehoka wiki yaku ni gikoretwo ri thaka kuma hindi ya twirigaine. Tabarire no. Okay. Nikoetwo njega. There has been a very busy week. Nega. Na turariri handu turari. Yes. Mbura-ini. Mathaa manini mahetokangu. Muthenya wa ira. Turoiga kiugo business. Nega. Kimite kiugo busy. Gukorwo wi busy na githungu gitagwo business. Tokorwo wi clean gitagwo cleanliness. Yeah. Koguo nĩtagwo business nĩukorwo wĩ busy koguo nĩngwĩtwo ndĩ thĩinĩ wa business na business nĩ returns koguo ona hangĩaga kanyamũ njikĩtie mũhuko hatingĩaga ona ko gatirĩ ho nĩ njũĩ kuma Sunday kũrĩ andũ atatũ through ciugo iria Ngai aheanĩte nyonete magĩtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai ũndũ ũcio nĩguo atũmĩte ngoro ngĩtwo gũtũma winning souls for Christ otoguo wa gweta ona ũhoro tũraria ũmũthĩ I've been busy na topic ya twekaga last Tuesday na last Tuesday past 1 tukiaria uhoro wa cioho cia maroho kana soul ties ni ngoretwo ndi na thimu nyingi muno na ni nguhoya ni nguheana mugire ngucoka muhera mugire wa uheri na hoye kurekerwo kunene I have been so busy up and down ni no ngure ni actually ni nguhoya muhera on your behalf kindly because I know last 1 week ndore wona ihinda rĩa kuhuruka at all last week ndakuire thiku ithatu that's the day waina mathiko handu Friday mwa na ordination girigiri no kiurirwo Saturday waina seminar ya tumia Sunday tigithomo Monday tutikuurirwo ringi tigukunenyiri na Tuesday tira ya nawe haha nginya nĩ menyete program yaku ndikoe hana uguo rĩu ucoka unjire atiriri rimwe nĩ ndoraga mundu ucio wa Ngai no aroya thimu no aronera family mweke na ati no arahumuka exactly ringi thaa 9 cia tuku ono karigwa atiriri tondu na ciana ri karigwa ati andu maciaraga ri oya mehinya ati nĩ kwagwĩra kana kararĩra na Ngai nĩ mwega gagakuhana twakĩmenya atiriri no gatirakuona twateithĩrĩirio nĩ irimũ no nagoka gatirakuona ũrĩa mũgeni tiga kwa mũhana-inĩ ri ũrĩa mũgeni nako that's true na twakĩkena tondu there was a time my son asked me a question ahire challenge nene muno ndathia kuona ndu kanitha-inĩ na my son akĩnjũria kwarĩ na kũhinga cukuru nĩmetwo mathina aciari ngĩmera mathina mamu wao thiĩ ngone andu counseling kijua dadi haukuji shule na niko na performance yako ni mimi leader wa scout ni mimi school president na niko na performance ya uone nikipatiwa gift nipatie kama dadi ngĩmera nataka kwenda kanisani kuna watu wako na shida kijulia shida gani kama mashida mingi did I understand mashida mingi sana na unawaona wajua kuna mashida kama si kuona na macho hivyo niwasikize niwasaidie kutatua mashida zao agithikiriria na kile kinya gate-ini akirugama kija dadi wao watu ni watoto kimara ni watoto kama wewe wako na mashida wanataka niwasikize na wazazi wao aikira kiro igura kija tiriri na nikuulize dadi hawa watu hana baba yao that hit different ndari giro iringi itari huthu kumuiguithia andu acio nikia matai na maitha mao o mundu akirorwo ni ithe mathina make aikirigwa ikondo na ciana ciene ndithe wao ni ithe wao guka kunyonera wakwa na bose ko urathimo gwe secretary ndimwire ndinahota guka ke maundu mahanika na ndie fake murimu so God is good na ukoro hete kanya tagaka baruthi I thank God tondu ringi ndungijia ati ndakwe kanya ujokerie ngatho ndungijia ati no wahe kanya gucokerie ngatho
ona tukitia tukiaria maundu ma mothe tutai to appreciate uhoro wa management ya barothi wa thayo no ngoro ngihitia ni tondu ni platform huthiritwo ni Ngai andu arothe mici thondeketwo haha matigoka ha gucokia ngatho harĩ we direct aria othe mahonokete matigatuika washirika aku there is no direct gain to this company tiga gutua andu kira matuika thutha-ini riu nao acio makwendaga tondu wa platform ino magituka subscribers na makahunjia ngumo njega but direct benefit hatire na superficial gain kungeia kurathimage na kambuni ino na management ino no grow wider ni gutuhe kanya tu ndirahunjire nginya washirika ndi guku gwaku tuthiru munene ungika Ngai no egukwe kindu yes. Well, thank you. Na by the way, kuma kimwe gukite tuko twithiaga live Facebook ya Reverend Mureithi. Kuma next week. Oh, thank you so much. Thank you so much. Nigetha andu acio matitie kumahutia. Nigetha makono makigea na kanyamu. Nigetha riu umenye kwaje ukinya shirika ya radio tondu he program atakaigwa kanitha-ini. By the way, hari maundu me haha matari makanitha-ini. Na he maundu murigua mukarigua haija nikito mutaitwa rutu. Iguru yu ni manjuragia mwanyatiriri. Nikituma uihore kwene rwega ukira gwitu. Ona maiguite ndathie Nyeri makenete. Ni manjiguite thiini wa media nyingi na social media. Ngiaria maundu maritu muno. Gwikura na marigithathi na hinya wa maritwa. Na makariga ukanoni kana brother yakwa. Tondathi kanitha-ini. Ndiri tagweta maundu ta macio. Nginya makiru kana gukanio. Rigi ni kuri platform different. Koguo no ngugekena na no gutia Ngai ugitikira turianagire hamwe nao from the same table. Thank you. Riu undu ucio ngi ni wega ni toko tuhingura group ya kumenyithagia andu twi live iretwo notification barothi notification team nigetha head dimanyaga kuma twareherwo ka option gaka ka member haha mbere ri ni ka interfere na notification riu mole kwa barothi ni dimanyaga mugoka live riu koraga ni mukire na moima koraga ni mwarikia riu nani ria amenyire uguo na ni complain ro ne andu ingi muno matongoretio ni Karen na ari angi tukarigwo kaire jina David no watigeirwo ha guthiaga live no ikaga notification ye wike riu WhatsApp link yo yekirwo hau ungime click group yo ndikoro na maundu maingi erikagio link hingo ciothe twathie live nigetha ndukana hetuku koguo ni urionaga link every time twaingira live he link urionaga hau ona ko wira-ini ri ndungiaga kumiona WhatsApp ona ungiaga kumiona kuria kungi guothe koguo ni yakuhuthia wira nigetha we utahota kumenya ria twi live wona link riu ni urimenyaga twi live koguo make sure no ingira group yo nigetha ukamenyithagio hingo ciothe twaingira live nitumwendete na nikio turathii na mbere na kumbangira maundu mega actually let me tell you people ti wega kuhetukwo ni githomo riria ki live gicama muno ki live no to interactive no uri kiurio cokerio no ngikora tu live giki ati edited you are part of us na tigicerere no ngikora tu live no somehow we mucerere hana ta burohero ya mubira warikia muthira eno nya yumire ati aguru nduri mucamo that is it takona first hand thank you nikio kira thumire twikio ngwa koguo no wingire na link iyo nigetha ukorwo ri part of the big community yes na family iria tugikoragwo nayo so make sure no waingira nigetha ndukana hetukwo ni undu by the way ni njui ni mutwendete na kiu ni kitumire njuke na group yo nigetha every time twaingira live you have the notification with you good Ugo mwendete ni ndwara ucio. Thank you for that. Yes, deuli nguri ha biru igire nigetha tuingie thiini wa family ties cioho cia ndira. Na netwehutia ironda cia ndira mirimo ya ndira ciothe ati ya gutiganirwo mundu ngati ndahota ku understand gutiganirwo ugatigirwo murimu ati wina murimu wa cukari kwanyu ni kuri mundu wanarwara cukari imagine guka ni arwarite nona baba wa guka ri haya kiuria riu ni bataire ko inherit maundu ma guka kinikio kiuria because tukihonoka guka ni athire tutie gwatanio na mundu utari muoyo niki twacia uri twatu twagiciani nginya niki ndira muteithiririe gukua ri kagwe gikuo nginya ri niki tuma no macio tuciaga wewe tukandike cugukari na migunda eka 400 korona eka 40 karo giko tungururagia utumenye ni ha gucieteire muriha le wikaro hau na wikia link yo wikirie mundu ungi na nige ona no muikie group ni by the way na nigetha akamukagira link deki jugia terere tabarire no rugamerirwo ni andu metagwo Express Terazo Center acio ni mateithagia kuriha bill guku na Express Terazo Center metagirira wake matingiuka hindi ya foundation matiuka ukiambatie higa matiuka ugikira columns matiuka ugika maundu maria mangi mekagwo ugigira maundu maria mangi ma nyumba moka riria irarika ni andu uge muno by the way metagirira ambiriri kuria kuritu magoka riria irarika
makamigemia igathakarai mahanaga andu akatini matimenye gure nyumba yakirwo no ni wako meshua athi no iri thakara ikirikirira ucio ni gwira wa Express Terrazzo Center mekira gaterazo mashukuru-ini makanitha-ini mathibitari mafegi apartment-ini furati yo wikaraga yothe ina Terrazzo stairs-ini na gukunja petrol station yukiingira ni uri na njikire Terrazzo miako mingi ya thirikari-ini miako ino minene na iganda ni ikiragwo Terrazzo na riu Terrazzo tienge Terrazzo irekirwo ni Express Terrazzo Center mari hari Eastern Bypass uhetuke Kamakis hari mbere after RFH Hospital ni ukura signboard cia Express Terrazzo Center na wikiri wao no wa mwanya muno makiria mari na mafundi na ataramu a wikiri wa Terrazzo kogo togo kwenderia material marakwenderia na magwikirira Terrazzo yo na thoro uguo tu taruge mahurira thimu meguka site yaku mambe mathima ikare the makwandikire quotation macoke magutumire mwaranirie na mutingihitania ucio niguo ndu ria ungenagia nao megugutwara kahora nginya matigiria wira waku no warutwo no anyita horo ucio ndukimahurire thimu eno 0798 333 0798 ndocio korwo ni mwega riu wana wake makinyira umere makuhe discount tondu ndeto yo migweta kwa Barothi wa Thayo TV na ni aroigiria andu marahe okay discount ni ndu ona magikuheriaga nuthu ya transport ndogo no maguhe discount fanya hesabu bwana ndikiririe na kuria turauragirwo ira kuria Shilo Gardens mwena wa Jujathi turari na Reverend Koira turauragirwo site na ngakena muno ona ni andu ore by the way matukinyirite kuma muthenya wa ira na nikumenya ati iyo ti project ya itherũ mugikuyu wothe ni endete kundu gugwitwo Juja tuni gikuyu-ini na hindi turari uhoro wa Jujathi turari uhoro wa mundu urenda guthie gwaka muci wake wa guikara turendia 660 ma 90 cash urihe na mieri 750 installment urihe na mieri na with a deposit of 200,000 na thorosho inclusive of title deed oka mundu witu handu hairige wega ukiorekia kamucie gaku haha jirani matikire hau thitima na mai tikire guku na mundu maria mangi mothe wendaga mugundu by the way hakuina fara actually wi fara-ini tondu tukirio hau fara-ini hau turarugamite ndirona gitumi kia kwaga kuigithia Juja aiko we investor wenda gwaka kamucia gake ga guikara gukunegera na mbere nigetha uke inbox wetagia mafu ni thuthie na mbere na githomo 0798008008 0798008008 kana 0720203721 aranderia na CEO Mr. Maina kuma kuria Maniland ndocokorore mwega good tuingira thiine wa family ties tutanaingia ndina kiuria he handu oiga installment ni becigana installment deposit ni 200,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri ĩna cigana 750,000 go after deposit ni gwa 790 kogo cigo 550 na cio rari hanakire sorry 790 sorry riria kiona he ndurenda gwika ati nyone twanyendeirie goro tumeka gwikaga raici ni roya gwitaga raici kashire raici ni roya gwitaga kwenda guthitangira o haha tugathitange no waikaga ni gutheria ni 690 installment ni 790 deposit 200 icio ingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna na bara ni athira thank you by the way ndona you are very careful very much nginya regina ndekunutite na ni investor riu nginyagĩra roya riu ngeithie we urerorera wi gaf kana kũrĩa Middle East ngeithie mũndũ wĩ kũrĩa diaspora ngeithie mũcirika wothe wa Barothi wa Thayo TV ũrĩa wĩ Africa ngeithie mũcirika wa JCM Nyeri na tumukaribisha muno makiria riu guku ni mucie kwanyu good na mũcirika ũngĩ wothe ũrerorera wĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya matongoretio ni Naomi wa Mũi wari kũrĩa Nyeri Elizabeth Wanjiru Edith Wanjiku George Maina ni Moras Gladys McCormick Lilian Wauke happy birthday Terry Nyaka Elizabeth Kalimian Jogu Edith Kabuchwa Mudugutu Tabitha Kamande hena Mudugutu Elizabeth Karimi na aria angĩ othe akina John Mugai ona arĩa megũthiĩ mokĩte karibuni sana thiini wa githomo gĩkĩ gitu na we woka nĩ ndũiga kwĩna notification team so hena link ĩpinĩtwo hau igũrũ ya WhatsApp meklik ũingĩre group ĩyo ndũĩ hĩndĩ ũkahetũkwo nĩ gĩthomo o gĩothe gitu nĩ tũikagia notification link hau nĩgetha ũkamĩona on time thank you yes thank you muno Barothi na nĩ kwenda gũtĩtĩrithia ũguo oiga ĩno this is a teaching yorutani
na kihunjio no iko sensational ngomera ini mo hunjie urutani ni ubatara karamu na karatathi to no uhure thimu unjire choose rigire hituku ri hari uhoro waritie basi ho athomete thimu yariku ndingi ndo mundu mara makoto back to back digane ndagia uhoro wake tondu every day I'm preaching kuoya karamu na karatathi nigetha wakoragwo wiho nigetha ukandika maundu ta maya tondu ngia kwandika ona kiuria uma nakio nikiriganagira na ikariganira karikana hindi ingi and not around no ni kugathanga ito tutiri guku show ya mweri umwe turikie tuya show turathi na mbere kithomo kia Ngai ahete ni ndiamento guthi nakio for the next tuikara muno but I think kono tukai choose this other area just the only 50 years 50 years tuko turikitie kwa by that time bisia ne kuma utwarikia ri tukambia gwicokia ko aya mara miss topic tukambake by kido 2074 to 50 years from today tugacokia topic hiyo dinambue manioro du 2074 back to back every Tuesday aya well mwore rito wa barothi recap second ta 10 kana dakika imwe ya maundu matwathomire last Tuesday igiri hetukite tukoto tugithoma horo wa kindu gitagwo soul ties kana cioho cia maroho ni tondu ngoro ni ciohanaga na ngoro ciarikia kuriana kurekania ni ukorwo nduko wina mbara na wina nditi nene muno makiria na tukiona ngoro ni yohanaga ni undu wa maundu maingi na maita maingi yohanaga ni tondu wa maundu meriti undu umwe hakorwo hena igongona na hena mwihitwa hena ciugo na hena kiheo ngoro ni ciohanaga tondu thiini wa kiugo na kiheo kirikaniro ni giciaragwo thiini wa kiraniro na kiheo kiraniro na kiheo kirikaniro ni giciaragwo kiraniro ni kiunangagwo tari kigora ucio tugathi handu hana kiu ni kiraniro na githungu nikio promise plus gift equals to covenant yeah. Promise is not binding but a covenant is binding promise can be broken an agreement can be broken a contract can be broken a vow can be broken but a covenant they get break without any repercussion tondu covenant ni kona terms and conditions ni hakona kwiyoha na thini wa kwiyoha guku ri ni handu ngi matonya thini wa ruo tondu mwihito uri ekirire thairi iri ekirire kirore kiri ekirire thakame iri aitikire ni ituikaga muira kundu ucio kia gwikwo ri no unine mundu ucio alright so nike twario kira andu memenyagirire muno tondu to mwaka kohena kiheo gikia ngomanio nigetha andu makomanie gituke nikio kiheo kiria wa muhe yo ni handika thini wa mundu anja na mundu rume no aiko nginya mundu na mundu na matikomanetie no maheana kiheo ni mathi handu ni merana twagia ndugu turi athuri twatonya ikundi gia athuri twatonya kiama gia athuri twira maundu turiagia ntugeka megie thiri no ni gia thirikari utukite mundu kwaragia na ndugamano tutikwaria muno tondu horo cio thini wa bunge no na hagia na ndugamano tondu haya tukate he mundu angawaririe kana ni kigenyo kana timari hari thiri yo imire undu ucio ni utuma undu ucio binde kuno na ikiona hinya wa covenant ukaga hau tondu he kindu we mweranira na marikia kweranira ri wa kiheo pero ni wo na kuma hau ri ria giki kana utuike no munini wakwa kana munene wakwa hagia na kiheo na mwihitwa kirikanio ni giciaragwo na kingihite githukane nikio na njukaniririe giuka no gituhe example njega muno ya mbaba kana kababa na Gen Z tungimwira ati muhiki ndakona indo cia kuheana tiko mwiri wake ndari gift ko kiria heanaga aheana mwiri wake tu na kaheana mwihitwa oya mwiri wakwa na tono wahe ngari no ndigatwarithio ni kajonti kebu ndagatwarithia mena burayo maundu mahũthĩra gwa muno matigaikarĩra nyũmba ĩno na matikarara kuona mwĩrĩ ũyũ na waku no kambaba akiheana indo icio ri kugatiĩtithagio tondu kaneana ũtonga ri katineana mwĩhĩtwa ko kira wika muhiki niwe wiyohaga indo ici ni citu nawe na ndikari kuthira mundu ngikandeheane kwi mundu ungi no ndungihitithia kamuthuri karia tondu kokena nginya muka ndwikira ati mwiri waku ri ni wakwa ndi wiki ndi Gen Z Disney Queen acha ukiundi na nyuko haria kundu ngimugiria kwa muhiki tondu ena muka na magona matigana gikuna ena muka kogona yake na muka nikine nukira gana Disney Queen kowe Disney Queen ndangihithia mundu rume ti ndakwira te mukaguo ni ndukajihithio ho mwihitwa ni ndane ana bia hatire mwihitwa na to hena gift ati na mwihitwa ndari thina covenant nikio onaga no anyite nginya girlfriend eki we mwiritu best yaku no yo ni sponsor na utio ndwigiko tondu ndai na covenant no we mwatigana sponsor ndukahika tondu we yohire kundu memenyagire hindi amara ria sponsor no agia tano atakie na mwihitwa no ndungigia we ndungihika nikio ndeire mundu ndukanehitire mundu tarakwihitira we na mundu ndigacaria ungi ona kene ngetagacaria ungi nigetha muohane oigire hau mutana ni muthie hari rio hamwe andu maneka metugo nginya me primary gutheca karo guo magacona thakame makohana
Twikiuga Daudi na Jonathan mationanite kimwiri no mari na ndugu na nä korwo nä andå a mathoma mandĩko na ũhoro wa Ngai atĩ nĩ metemete guoko haha na Jonathan agetema na Daudi makahutithania na thakame mahutithania ndirĩ thĩinĩ wa mandĩko nĩ extra biblical writings hakituka atĩ thakame ya Daudi na Jonathan yahutania ĩgĩqualify Daudi gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene gĩa Saũlũ tondũ gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩheagwo mũndũ wa family ĩyo nĩ hereditary koguo nĩ mũthuri atoka mũthamaki king ũthamaki wa bũrũri president ti hereditary. President yoima Toma Kasani atoka president. Tora ni elective post ni agothurana. It's not a guarantee. No kingship. Tora Queen Elizabeth yarakuire. Thakame yake ya murio yo ikarire giti. Tondu kingdoms and empires ni kugayano igayanagwo. Si thini wa ndira. Si thini wa family ties. Ni kirathimo kia mbari ciao. Kumarekagira kwao huo. Nikio Saũlũ guthengari. Ngai ni angiamecire tondu uria wagirwo gutonya ithenya ya Saũlũ king agirwo kwa mbari ya Saũlũ nigetha sani ya Saũlũ ira prince ithi yakwe tuke king. No Daudi wakatoka mthamaki mbere ya nyumba Israeli ri hau ni hari na crisis ya constitutional crisis na Ngai ni angekire constitutional crisis na andu maapiru mere Ngai ni wahitie ni kwamura Daudi atonye nyumba ya Saũlũ ithenya ya Jonathan na ti wa mbari ya Saũlũ. Riu kira Ngai ekire atumie mehitanire nikyo handika those teachings agiete mahaha no kiagete maguoko mahutania moko huo ri makigana handshake ya mbere uthamaki ucio na handshake makigana handshake ya mbere thakame ya Jonathan igitonya thini wa thakame ya Daudi ko Daudi aikarira gite gyo thamaki ari wa thakame ya Saũlũ thuru kunyithania thakame na Jonathan nikyo gutera andu memenyerere muno uhoro wa hutania wa thakame it can be very tricky atakone blood donor yo ndiri mitwa to thakame ni ugwati na mwihitwa either give a gift and don't make a promise or you make a promise to somebody and don't seal the promise with a gift tondu eko uguo covenant will be born tukera njire yo tugithie muno tukiaragia maundu meri tutwende kuga tukiuga ati mutumia aciaragwo kwao na thakame ni nyina na ithe no akarutwo ni muthuriwe na mburi thakame ya nyina ke muciara ndeyui ari wa ndaika imwe no agiciarwo ni father-in-law na mburi ni onire gate ni makihingiririo koguo ruo ruria mwana oi tiro guciarwo ni nyina to ndariho ndeyui ni guciarwo ni mother-in-law na father-in-law to nio onire makimuciara riria mburi ciari gate-ini gioka emugima nikyo thia kwa nyina kwa ciaretwo na thakame akera mami ni gwatuka ni gwakundera reke nyinuke te imagine mwana kwa ikara ni kuinuka to gwaku ni ugeni ucio ni gwetwo hinya wa kirikaniro magena boy itari yao mako mani abatuka mwiri umwe akeraga nyina ni gutukire ni nguthie nyina kamwe acarara ni kuhitia muci reke ndiga kurara nyithi muci reke ndiga kuraririra ni kwene tore kundu aciaritwo na mihito iri aheirwo kana mari mbembe-ini makihitanira then number 2 makiheana iheo exchange of gift covenant igiciarwo nikyo kana gutukire kwa inuka oima hau kwi nyina akenda murume maikarania na murume kana boyfriend atoka mundurume maikarania agaciara mwana riu ninge na thakame akamena boyfriend ambire kumena nyina akenda boyfriend riu ninge akarekia boyfriend akambia kwenda mwana wa first born na nikiona family nyingi cina mathina ndirahunjagiria atumia kwa seminar Saturday ngimera kia gitumaga wone muthuri akienda nyina ukira muka no kona nginya kiambia biashara aga Kenya benjurie mathi ona ngi gukumetaga mami wao iya kamare wa Wanjiru na ngani ingi muno me guku meitaga mamu wao ukarigwo nikiatu etane na nyina nena muhiriga agageteta mama we niki kana guka we kana ithe na utigi mundu tari ithe mugikuyu etane na nyina niki ni tondu wa kindu kimwe tu tondu mwanake kana muthuri kana ndimwite kihi kiendaga nyina itaga Oedipus complex kiendaga nyina muno makiria tondu wa undu uyu mutumia arikia guciara wendo uria arari naguo wa murume guthia he mwana nginya nyondo iraci cia muthuri riu ni ago mwana mwana ko yakigenda akonga kindo taraceirie tondu wa ruo wa thogora kumuciara na CS agera covenant ya thakame na mwana ukira na murume covenant thia wa cireingihia ruo the painful it is the more bonding it is akenda mwana muno ukira murume muthuri akona tiriri aikora mutumia wakwa enda muriu mwana wake ri reke na nithi kwa ndi mwana mundu akenda muriu ko we my wife or my son mutidana nake mukiaragia na warwara uthie kwa muri uikara kuo na nie koroma mwitu emuoyo no kuingithie nigetha mundu akendwo ni nyi kungiona murume guo hindi ciothe time yake bond na nyina ask yourself what happened tono ko bond ni yathirire igithi gwi ciana na kiriganira so that becomes a problem no do assault tie oimire kwe nyina mutumia agithi kwe murume akima kwe murume agithi gwi ciana uthia orekete ties ugithia kuriria ingi as you conclude na kuheana uhoro
wegie Malaki 2:13 ati ni muriraga mukahiugia kigongona kia Jehova na maithori mukigirikaga tonere gakuga makogona manyu ni tondu he mundu mwarianire nguru na we form 2 na mugitigana nake ndocio tukirikire tukiuga ni tukumenya manina gwate magongona na tukiana njira kuna magongona macio ni undu wa mbere guthi haria komaga riri-ini tondu kigongona kia wendo giciaragira riri gitiri kanitha kundu gathie kanitha kurara kesha Friday utuku wi wiki ugethaitha Ngai he mundu he mucii he mutumia tiga sarakasi cio for now abothi wihithe kanyumba ka hitho-ini ona ko riri ucio waku wa bedroom tiho mwakomete okoro mwari lodging kana room kana bebe-ini kana ngari-ini kana kitchen tiga kana swimming pool tiga na macio mothe thie uriri-ini wire Ngai ndoka nigetha njohore magongona na reke ngwire magongona mohoragwo mothe ingikuhoya mukanda waku njohitheni na wakwa makundo 10 hindi ya kuhora njohore meri still ndirona mukanda waku kwogyo nginyita mukanda wa mundu uhoe neighbor ukundike makundo 10 nigetha mucokerie wake uri ohora mohora 10 kweko wina soul tie ta 50 utaramba kuhika ohora ciothe musto bazo na matemenya mena soul tie cigana so what do you do ni guturia marukera Ngai ndarikana tu kama na muri na Kimu na acio ni ndarikana no ni joini aingi na tondu wari muira kiogona gigiciarwo ri wahanaga wakiri tukikoranira ngari na mugunda ri we wiho no turage soul tie ino tondu andu ngimakinyiro mere hai my dear ni twatiganire ni ndoraga soul tie ino waragire nyamu ire nyamu na tuirie indo cia no thime no nyendete ica cia ani ndatiganire nawe tukumuthima ri guigue kana murathio hike hani mundu tugathie nawe cunduru wa murekia so the best thing weta yogerikana ere kana tatu and above all wire Ngai from this day forward ngoro yo indikangite tucemu ngahe andu ingi ni ndamerekereria nyombera ngoro njeru when kneeling down by the bed ndukambe kurutithia magongona na makuta na ihato naki invite God kiogona kia muci itithoreka mutungatiri ni kurathima kanitha-ini no we ndothondekairwo kuraihu muno turia maruo invite Ngai na ndugete kandeo nigetha murekanire tondu wamita no muguciara wendo ngi mweru na mwambirie system ingi ya kwa ngoma so turia maruo ere Ngai no wa release namba 2 kutambia guturia maruo riri-ini na kwera Ngai no wa release hata ina mundu ungi release ngoro cio then were Ngai create in me a new heart release them marekereria namba 2 ubirwo ngoro njeru namba 3 eheria indo iria ciothe cingituka point of contact na mundu ucio wathire ni agutigire bete release it and aikoro kuhiga mwahikanitie then fuata njira ya kiria ya taraka okono kamugitigane na ndiraririria hati ka divorce ni njega ti njega macio ni turiaria the perspective of divorce and separation from a Christian perspective ni turira mwena ucio no iko maundu mangi ma intimacy na kiri to hizo vitu aiko kanyamu korago ndakwa kuririkanagia we keherie no akorio ni kana mwaciarite gakurikanagia we kau ndungikiuraga kau no nginya gaikare ho no githie deliverance wire kaitehereria no goikoro kahoyagira no wire Ngai uteithie katika cenjie mauthi katika na ithe mutugo ona kuraiha anyway that's what you do then kuma hau ugithie you become clean to start a new relationship ni ndariki horo cio wothe tutonya topic njeru gwenda ukarika iyo ni recap ya kiri aikono wahetokirwo ni last week riu na mangi maingi ni twaria maingi muno macio no matemo nguo ya Joseph ya ina thakame iria kembe riri-ini ati uraririkanaga angi matwara na mbica thimu-ini arira karuta kamera ya karira karikana kandeo ona tabu ngithi kwa download ri ni nyingi muno ndiga yakwa ndiramenya ugo ni nyingi muno hekanya muturiti akuririkanagia and people have a bond with pain kono makona bond na ruo mametaga nostalgia ati ugikirwo huo urikane kanda ya gutihirie uthi ure kabisa mwahoritwo nake ma urire uiguaga ari therapy. That is very dangerous. Ndukanekire therapy through negative energy. Acha ndugetikire. Aiko kindu gukurikanagia wena ni athire. Good riddance. Tari gukirona gabica maurikane makandi uria mama mwendaine no ni ahikanirie no mawarura gabica ukuria Ngai. Ati ni ne magone ko move on. Nyona atakande wengi njokerera. No mene ndwaki tondu tuire nako. Take move on icoke njokerere. Ite gwayo. Nitoro ukaha tuigira maundu ma family ties. Tori kinya mbango wa kando. Tumenye ni mutu ucio. Nitukora kana mwega atumiga hihi mandiko-ini Ibrahimu ari ngana atumia na Jakubu ari na tandatu na hiritu abira Rakeli na Lea na agiciara nao ciana cia kirikaniro kamandiko ni metikiritie. There is nothing like that. Gutiri kiamburi nya kiamburi thino wa witikio wa Ngai nyonya kembi gaida betio uguo ona ari othe manakorwo ho metua ni makenaniire siku zikiendanga ukona bara ya gwaho na nduga manetare onekana no ko le muthuri ni akuire indo no maiguithania hani to matikindu mararwira
the bill of contention is now gone. Matikaite na migunda ni ono maiguithanie. No ngoro gutire mundu kenaga githi kwi mundu ungi. Never. Na ndukana he ni ona ingimetekera mundu ahagurani age na muhiki ungi makoma giko guo nigetha tige kurura. Riu mundu uri atiri muhunjia riu ingirita so tie no diganirwo ni mundu uri how? Muno. Atiriri. Ene kuri andu utanacemania nake ri utakimui. Ndakuma kumenya ri ndo tatuwaina miaka ngi. Ungicoka haria. The problem is the mindset. Thino ko thino wa mindset. Na reke ngwire kurekererio ndu na kanua kumbura. Muretekagia na ngoro kanua yako ibura. Ni hakwa ndimicaga tumundu tu. Kwanja ndigagwo ni ki tweranaga. Regina David. Oi muru bolo we. Bolo muru pio. Na wenye hapo ndo mundu. Ili ni wao gari ati na wenye tuko na watoto na ni photocopy yake akanyita kana gari ati Jehova muguga. Tukucoka tuthina kwa ndarora kana. Afuka wake mundu kiu. Ni ule mundu ko move on. Tugitire kia hikania. Na ni ura gokona kengeti gucagura ta kengeti we nigena mugega keri muringe chapter. If you want to live in the past, you can live in the past, but I want you to desire. Na reke ngwire thina roko wiho munene muno ni tuheagwo thayo ndi kumena kurwa bara tugetikira ikarare mediocrity. And why I say this is because kuri mundu ajire ni igwaga wega muno tondu kuri ikaraga ri aikanyo 3 bedroom na mari ha 12,000 on compound ginya ngemaka ndabia na ku itu 3 bedroom ni 75 and above 3 bedroom on compound kwaje on compound wa kaigana but ginya na guko icagine gwe crazy offers ati hamuri ha 5,000 on compound really kire serious ndo makoma hano huo heka ndayathire no yari on compound ere ategete wana mundu mese kona mundu mese ne kia riu no ore onete kandeo ri yotigenda akujuraga ri yo yari njego riri muthako yari na muthako mwega yo ni agenagio tiga ri kuria yagira kara kuria kahiu kenda kuthesa no atumia ni aririkani mwana ucio I might forget what you made what you said to me but I'll never forget how you made me feel ndo matwa na feeling icio na emotions icio na nostalgia na memories ona ke maturagia bara atirira kire atigire metago Dolly Parton ini I know you married but I love you still atini jono ahikanirie no baby no gwendete na karira na thikire boru ni no honoke rugi no gweta utakoro andikire bakona bona boy iho kana muthiki weho ukona vyo ari mwega no nwagithire baby ukidia ndonaga tarigitia no waririkana uko ali ukali mutungatiri wa horo cio nije mucio ni cianyu taririkana handu haria so what happened adoshe mwiga ate hena nyumba jo ya 15 ri ya 5,000 ri ya 3 bedroom ri mwiga atiriri handu hacoka kangenia tuko wengi sana mwiga atiriri handu hacoka kangenia atiketu mahangene nyumba yo ni tondu yo nyumba yo ni 3 bedroom on compound ina itagiri ya mairi itagiri 70 na ukurungu nyumba ni njega fiu maundu mothe ona nyumba nginya diuraga nuke kire thina wayo no umwe tu hau haitu ni horaga naguo ona ciana ri ni nyitago kia hinya tu gako kanyite to meri no ni yagenagia tu tiganu ngundu cyo kunyito kia hinya ri maundu mabangĩ nĩ mega ta imagine gakoma keho nareke ngwire tucitaga riri tokens of misery ni njarĩtie ũhoro wacio thĩinĩ wa YouTube tokens of misery harĩ to token yako nĩ ngoma ũtũre miserable watuĩka atĩrĩrĩ kanda ĩno rĩ ni nyona ta ĩngĩnjũraga no yo nĩ ndigagĩra mbia ndĩthimagira mbia yo ndĩthimagira mbia yo maraha mũingĩ nyona ta ĩngĩndehera mũrimũ no kĩrĩkĩte yo rĩ yo nĩ generous ni kind of very generous and very loving indo ama bũrũri mothe Seychelles to the Maldives na kigio iko hana uguo nuru webe kile kiteri wewe ni nyona ni mire thuka mutwe na kwa bunduki agadoro uguo akarathukia mabati kiundu gĩkamuma kiundu gĩkamuma those vicious cycles ni tuma andu matore thĩinĩ wa illicit relationships na ikio wonaga gitumi kia mundu ucio gutigia koyo mundu ngiri ndakwendete tio gituhenia if they loved you korwo mari aitu matingiathire korwo ni matwendete tiga kuhanda ngoro yaku thĩinĩ wa thayo wa nyumba njega kia
no haria kiri kihana kia twerago ni CEO witu kia kiega muno na kihake na kware no hatiri access to yoro wake hana okanda kana muhiki wathire ndari na access to ngimukinyira utuko gwakinya wagia na thina wa toro ekwamuka thimu wahura ko yarenga ndukambe kungia mutumia yakwe haha ruwira waku watukire mpango wa kando nituraria horo waguo ona we thina wa topic ya turathia family ties zitu muno no me kando huthira gori thitima ciora kuwe mpango wa kando uko ina bata riria main chick main power mpango wa kando eta okado ndio ado ya topic ya anyway mpango wa kando ni wakati stima hakuna kwa main kwa main chick ya mwaki uthagira kando mpango wa kando ni wakati stima hujalipa token unaenda mpango wa kando ni wakati kwa main hakuna nari no le uthiti macioka kando kwaja rome kando kira ikaga ndiuraga gundu ungi ono ginya aria hono kuginya batiri ginya nie mwene giruta magongona na kanitha-ini urona ngiuraga kando ndimiuraga ta ngoma ndimenyitaga mutwe ngahihinya oguo tumekaga oguo ku muthuri ucio we mbago wa kando hindi ukagera mucii no akuhino wa guita ni ro hihinyo oguo horerio tigo nduma-ini kando ihuthika gutari mwaki meini na tigo oguo ono gya kumihoria ikua a natural death omitiga hau no ikua hi no irikua kando ikua ni hore ikua tigo oguo nginya no ukorore hore na haria kando eri urugari wa kando na wendo ucio na bondire mwina yo imbago wa kando ruhuho roka mana ukahora no thitima ndeguri ni ruhuho na mwene okaka haura hura atikoneke hauma na kando twekaga uguo twina kando ukeheria na nake thitima ya hora iko clean energy no kando ni itanga takataka nyingi muno ni thukagia ungimiga iguru wa TV ikirikirira no iri cina TV tuna kando tugira tuge kando tuigaga bakuri ukoya kando gabakuri kahana uguo ugaitiriria wax ukoya kando kaigira wax ini ikenyitirira ugacoka bakuri iyo tondu ndiku uguo ri ugekera mai makabata iji imwe ugatiga kando rurogeri ukome kando ikuruke ndikisira nyumba no iri hora ni mai aho ndo makomba hano uguo ni wakiirwo nyumba no kiheo ni kanda iho kana muhiki wiho no nyumba iyo iri o mai-ini one call ni iganite ukore ginya muragu buku ina ritwa riake uri oka bakuri-ini ukoe mpango wa kando wa mundu uhana ihwa rikiritwo ngirathi negekirwo nekayago mai ndeire no ni mai mahiu matheruku you are a flower in a flower pot being watered daily with hot water with boiling water taje hori wiki karatia uthio kwa ihore kire handu ndo na riko ginya rina tiri rigo igoro ya TV mitire ngi mugunda ginya kamithekagirira he loves me so much gukire ginya wife yake ma niyo na kinjiga nyumba diga thugumirwo ni ngui utuku igeto nyumba iguru uguo no kahua kau ginya gatire meri uheago mai na matata takinje coko heo mai mahiu maratheruka rukire wikaga no any day ukahinya uri ototi ukahurukio ni mwathani any minute koguo no taiho na TV cio utihirira twika original ni ona gitwara TV cio ona ringi thakara atia ni mareti koma no rutire akore ri muoyo no magemio tu utihirira twika original hana mbica mutigaire akoragwo ya kwiroreire no uthi undu mungika nake makira ona ringi thakaria nyumba atia ni wa TV cio no TV cio na ritikano ngayega no display ire wera kuruci ni kuri hura jokere citingioka iraki gucirire ritakire ginya uki riti undu riri riu andu aingire kuhiuhire ni murasa mpango wa kando Esther umuthi murebe njagwithi murebe gayo ndo taithia now enda kwa tiriri kwa bako makona darling ya mundu wathire ni undu wa happy times ciariho tona mutumia uko TV-ini cio kinyaniria athiete agatemeko ni muthuri ukabani na gatinakio moko make ndikumugweta haha tondu ni family ya Kihil na psychologist tututaga njaga ya mundu na nja no horo it is in public domain akihurwo ni muthuri na gitemengwo moko na kesi kenene hamuno
ya nene ha athi thibitari na thondekwo ambiria ha marusi agithondekwo agithikinya Kenyatta agithondekwo na agitumwo nginya uthio wothe nyama ni kugirwo ciagera kundu kungiriga itumirirwo akihana mosaic collage gutukania gwa kugirwo nyama na kigiothe riria athie kuhara tarahono guo ri riria onne muthuru wake okite memories gucia mkade wari njaga handu itha bia-ini kana tikuhonoka thoni akimutemangite kana hihi uriri muthako ma ahanaga Arsenal ari njaga thini wa game mutumia uyu mwahore igwaga mena muthuri ugitoria gutemengwo sira we igoti-ini akiunina utakiyete advanced stages maithe ndia hia ni gukona mention na hearing na first mention na kiki na hada kinya gutaka rukira undu ngiruga maringi urio hari guthi gubanga uhoro waguo akiuga akimurekera te jaji magitheka undu ndaririkana iya ndari arikana handu haria kiriguo hoi gutigana nake akoyo ngiguaga ndaiguaga kana George kabangue kwenda mundu twigirane until death na tondu rio muoyo twitura kinya threshold ya hara tungitiganira andu ingi mahana uguo and that is the greatest danger ya kwiyohania na mundu it might be too late kwiyohorania nikio tumena indo citagwo one night stand tondu gutonya handu mugena ndugu na mundu atigia gwikira kirisha na kioho wageria kuma kioho-ini kiu ndukahota na ngia itu matonyete thini wa soul time maria kwirire utigane na mungitigana marege kora muthinjiri Ngai no kora muthinjiri Ngai wina roho wa Ngai otherwise wina roho ucio wothe wa mukora onake no ari gutwara githinjiro to no mundu no twara uthi kumutariria amutaria ndetoka hora man of God woman of God dathire ngikwa mundu rumio ngiguo agithikiriria aginya kona kando kai na munyakatia hakuya kwire mugerie round 2 riri ringi utonyekete renga-ini ne gakora very careful ndugitware thini wa gikuo kuri mundu irigite kunjira nitutonyie thini wa topic ya family ties kuri mundu irigite kunjira ati we ni akenaga muno riria ethibitari admittetwo tondu for the first time ni gukiana gugatuka agatinda uriri ono koni araturo na tindaga uriri to wake ndangikoma ni wira na ngombe kwania na murume kumutindika thogithici kukina giku riu thibitari ni akenaga muno number 2 ni ariaga nguku na meroni kuria munya mamwera ukaigiro metha iguru gwake nginya nguku igithinjo ni ya murume riu thibitari ni ariaga wega ta imagine mundu agete na nostalgia memories komisi na ni komisi maita meri ndugakenagire komiswo hindi ciothe kana komisi mundu na undu wathire ugithuka sometimes let them not sometimes always let them go if you love a bird let it fly if it were yours it will fly back umenya ngui ni atoka ya mucii wamehingurira gate na igathie na bairoci ni gacoka itari ya mucii umerekerie thie ndigacoka so sometimes you have to allow freedom reke athie ukire athie aikona waku no agacoka gutire mundu muthingu ni ndakuira bundukia ha teni mutumia wako ndake ura umaraya mandi mbere ya Ngai mutumia wako ndake ura umaraya ngehita ndikira ne no inde dig ndakwa mbere ya Ngai umuri wa menya tondu wake tondige ndamuhana nyororo riu ri uthingu ti bundukia igirwo mutwe tibihitage set them free aikona waku are wika uru ena choice yakwa agwika that's when you know he is yours kwa koni athire let them go if they want to fly they come back numurugati igwa ya thibitari tondu thibitari niguo ariaga nyama kuri mundu igwaga wege njera tondu tuko ucio ndekora tokeni na thitima itihoraga namba 2 ria ugakuonwo namba 3 aririte kuri hakindu na kuma ha guthi gotini na gucoka mekuo ni kimariamu ndekuriho namba au sawa yani oho thigetha kuona nginya undu ucio ngerekererio athie nja no ehie nigetha coke thiini ni kurira biru na responsibility most of the people come yohete na past ni tondu mena fear ya go face life and responsibilities makona eyohani na mundu illicit and toxic let them go Ngai ni agakuhe waku Jehova ti mucumikania family ties ni ndu murwa baba family ties ni cioho cia ndira ndira ni generations ni citagwa generational curses tainted bloodlines thakame ina giko cioho icio cia ndira na tukiaria horo wacio ni kwenda gukwira u mundu to baruthi na mwiroreri wa baruthi maundu ma cioho ici ni makoraga mundu nginya mundu wi Ngai ono ina rwimbo kanitha-ini ndi wa Ngai ni menyete uguo wi wa Ngai na ni uyu uguo no he kioho gia kwanyu utari wohoro nakio na nijui ni nguthigitha muno theology andu ingi but just relax hakuna emotions nitugukinya hau ni umenyete Ngai no kahonoka nduru wa kurwo biu kuweka ndu akugiaga kwanyu na niko twakinya the power of a name gwitu kimani matiguranaga
gwitå Njoki matihikaga, gwitå Njeri magä mahu ma må kiha. Nä kå rä kä å ndå gä atwarana na ndära cia kwanyu. Na reke ngwä re barothi, å ngä ona å ndå wahanä ka å mwe kwanyu må ciä, å ndå å cio nä kawaida. Mangä hanä ka marä merä nä nuksi, mangä hanä ka marä matatå kwä na ngoma ä kå. Å ngä hä tä notici må ndå mwe gwitå ndahikire, the best thing nä kå magä a må tå hike. Ucio kwenda kå hå rä boko kana counseling. A counselor må ndå wa Ngai tä å tirä må ndå må kä gu haha, onokorwo wä må honoku, onokorwo nä mbia å racaria, onokorwo nä thukuru å rathoma, matumbä matumia thikå ici ti mä aka 45 nä å kä te mä aka 40 na mä aka 35. Ona å gä thomaga nä å rä kä doctorate yaku na mä aka 18 na warä thukuru na mä aka 18 å mbä te na mä aka 18 na rata 6 ndå ngä ciara kå no ä degree cia kwemba cia ucio må ndå wa counseling ndagå batara ngoma na gwakwa maguta. Angĩkorwo nĩ ũndũ ũmwe waruta exceptional thing yahanĩka harĩ mũndũ ũmwe, ũndũ ũcio wahanĩka kwisha, ũcio nĩ wa kawaida. Mũndũ ũcio kwenda kũhũrwo hĩ kana kwarĩrio kana kũhoerwo, hiyo imeisha. Ũngĩona ũndũ wahanĩka maita merĩ wecokera, hatirĩ na ngoma no hena nuksi ĩtagwo ndirũ, atĩ ũkore gwitũ Njeri aragĩire ihu rĩa mũkiha na mwana ũcio arakua, no na Wairimũ nake na nĩ sister yake aragĩa rĩa mũkiha na mwana arakua. Ũcio ti ũndũ wa kawaida, ĩyo nĩ nuksi. Koguo ũbatara gũthiĩ nĩ immediately ũria andũ aya nĩkĩ, tondũ korwo nĩ maĩ ma kwanyu ma mũberethi mahunithagio hiũ tũndũ ta tũu, ũthiĩ kwa ndagĩtarĩ na korwo nĩ genotype genes yakwa kana maruta macio wenjere. Mangĩhinga matatũ to mwaka wetere nginya magagĩkua nĩgetha mahinge atatũ, no ũteng'ere mbere ũkarore, no nĩgetha tũkahingia panic button. Mahinga matatũ maandĩko maugaga in heaven aira nĩ atatũ na gũkũ thĩ ira nĩ atatũ. Ũngĩona maũndũ matatũ mecokera kwa andũ separate kana maũndũ matatũ mecokera harĩ mũndũ ũmwe, agĩaka rĩu ti Njeri na Wairimũ na Wanjirũ, nĩ Njeri we mwene agĩaka mbere kahuna, gakerĩ kahuna, gatatũ kahuna, arĩ o mũndũ ũmwe, either andũ atatũ mũndũ rĩmwe kana mũndũ ũmwe maita matatũ maimanĩte thutha. When three things happen, a testimony is established. In a testimony of three, judgment is done. Ibuku rĩa Tito riugaga rĩa Tito. Kũngĩrwo ti maũndũ marakera kwanyu kona kaũndũ gecokeraga mũno, gaka nĩ gecokerete mũno. Gwitũ ma first born nĩ harĩ gathĩna ga first born, gwitũ matigĩaga na mĩciĩ. Ũngĩrangania witũ ahũthĩre handũ harĩa athome mbia cia hũthĩra gũthomithia airĩtu, we ndathomire, ũyũ ũngĩ ndahikanirie. Ũkonaga he kaũndũ karĩa koraga first born, kaũndũ kau nĩ gabataraga kũrorwo na nĩ gabataraga deliverance na nĩ gabataraga gũkũrwo. Now gĩtũmi kĩa ngwĩre ũguo nĩ kũrĩ family yarĩ ya Ngai, andũ mendetwo na makenda Ngai, na kwao gwaga ngoma ya magiaga yetagwo family ya Ibrahimu. Number 1 no thikĩrĩke kana ndokoe, Ibrahimu arĩ mũrata wa Ngai. To mũndũ wa Ngai mũrata, na mũrata amenyekanaga nĩ tondũ mũrata nĩ aheagwo privileges. Ũmũthĩ ũyũ we nĩwe wathurire mũthamaki ũrĩa warĩ ho, korwo ndathurĩte ũyũ wathurĩte ũcio ũngĩ, no nĩ ũthurĩte. Na reke ngwĩre ona na kura yaku ũrĩa wĩho ndũngĩthiĩ gwake ũngĩciria, no nĩ kũrĩ arata ake thaa ici mangĩthiĩ na maingĩre na mari kana mahũre thimũ na moerwo. Ona makoma matiamũthurire. Matiamũthurire nĩ arata ake. Ona tokorwo marĩa mũng'ethanĩro mareganaga nake na mangĩhũra thimũ no moerwo na we ndũngĩoerwo, tondũ ũrata nĩ break protocols. Ibrahimu arĩ mũrata wa Ngai to a place. Ngai oigaga atĩ harĩ maũndũ atangĩekire aterĩte ndungata yake Ibrahimu. Imagine it was that dramatic. Harĩ ũndũ itangĩka iterĩte ndungata yake Ibrahimu. And mind you, ona kũhana ũguo Ibrahimu arĩ na ngoma ici. Ici ndiko makadi ici ndaimono. Kwa ndaimono ithatũ cia ruta wĩra gwake. Ni ona mũhonoku ũguo. Number 1 nĩ atĩ Ibrahimu gwake arĩ marĩ na roho wa thata, tondũ mahikagia thata. Gĩthikĩrĩrie, Ibrahimu akĩhikia Sara arĩ thata. Mabatarire rĩrĩa kwenda kũrĩa Saul taira toimire rĩ nĩ ciana family tai, tondũ mũtumia ũgĩte na ũhoro wa ũcangiri na ndũgũ nyingĩ, ĩyo nĩ Saul tai. Ciana iria agaciara no cimũtũkie, cio ti ũcangiri cinaguo no nĩ gũtũkia nyina. Rĩu harĩ ciana ti Saul tai, nĩ family tai. Ũrĩa wambĩrĩirie no kora Saul tai, aya angĩ mabuataga arũrĩra rwake nĩo marehaga family tai. Koguo family tai ĩciaragwo nĩ Saul tai. Coguo ombĩtwo hĩndĩ ya mejeneti agĩthiĩ gũtwarĩra ngati irio nĩguo athiĩ kwĩgagũrĩrwo nduma-inĩ na kũu gĩthaka-inĩ. Kĩũndũ kĩu kĩamũbuata rĩu nginya ũmũthĩ ũmwe korwo mũhana coguo kwanja matuĩtwo coguo. Koguo inyuĩ mũramũtũkia rĩ ti mũtugo wanyu, inyuĩ nĩ mbũkio na gũikĩrĩrio tondũ kũrĩa mũciarĩtwo. Koguo family tai ciaragwo nĩ Saul tai. Ibrahimu nĩ tondũ akiuma gwa ithe Tera Genesis 11 and 12
oimite Tera Uru kwa Karidei kwa ithe Tera nyumba yari ya Kirumi atarĩ na kĩrathimo oima athie ni agire kĩrathimo gĩa ithe atora Ngai amwĩre ũkĩrothi agĩũkĩra na gĩthi Ngai kiuma kũndũ kũrĩa ndĩmena igongona na rĩrĩkũ athie akinya Kanani Ngai akĩmenya mũndũ ũyũ tondũ nĩ athie bũrũri wa Kanani bũrũri wĩna iria na ũkĩ no matarĩ na kĩrathimo akĩmwĩra no makorĩcoka magomano ma njĩra harĩa watereire ikinya akĩmũhũndũra akĩmũcokia kombo-inĩ Uru kwa Karidei agĩcoka rĩ acokire Misiri kwagĩa na ng'aragu magĩthiĩ kũgũra irio Misiri magĩtũra Misiri nigetha makoima kũrĩa kwa nyũmba ya ũkombo rita rĩ na igongona tondũ rĩa mbere mĩte na magũrũ ndĩmĩte na igongona ona ũngima relationship ya mbere na magũrũ oyo thie na ndĩmĩte na igongona mwacemania no ũgacoka thĩinĩ wayo nĩkĩo Iburahĩmu acokire Uru kwa Karidei nigetha ime kuona igongona ciana cia Jakubu makĩrutwo nĩ Ngai thiru ya mathĩnjire ngoima gatũrũme kana mathĩnjire ũtukũ nigetha moime Uru kwa Karidei na Tera na bũrũri wa Misiri maciume na igongona na ituĩka matikanacoke na nĩ prophetic tondũ makiuma Kanani Misiri maringire Red Sea na makĩringa Jordan Red Sea ona koniria arĩa mathanjĩ no Red Sea ni faga thakame nayo Jordan yasiri faga thakame maĩ maramire mbaru cia Jesu ko makiuma Misiri maikira Red Sea thakame ya mũrũ wa Ngai na maikira Jordan maĩ na thakame na maĩ nĩ ciaraga Jesu atheco mbaru ciake mire thakame na maĩ cia kanitha mutumia wodi aturika oimaga maĩ na thakame agaciara mwana ko makiuma kwa gũciara maciarirwo mumite gwa Tera this time matecokire Misiri rĩngĩ point ndiuma hau Ibrahimu aikia Sarai ireta kwa Abraham aikorwe thata mabatarire deliverance maciare mwana na maciarire etagwo Ithaka ahikirie thata Rebeka mabatarire kiama maciare ciana ciana maciarire mwe wao etagwo Jakubu ahikirie thata Rakeli abatarire kiama macio no igatatu kwina ngoma ya thata guku na ti oguo ngukenie Ibrahimu ndarĩ wa Ngai Ngai nĩwe wĩtaga Ibrahimu tarĩwe wĩtaga wa your father ĩtiguo injita mũrĩithi wa Ndirango nĩ my father niĩ ndeta mũrĩithi wa Ndirango rĩ nina Ndirango no mũnene Ndirango ũrĩa wĩtanagia nake nĩwe mũnene ĩtiguo ona Jesu arĩ mũrũ wa Ngai na gaba wakwa nĩ mũnene ithe awa nĩ mũnene gũkĩra tondũ ũrĩa mũkwĩtagia nake nĩ mũnene gũkĩra imagine handũ ha Ibrahimu etagwo Ibrahimu wa Ngai to Ngai nĩwe mũnene Ngai etagwo Ngai wa Ibrahimu nĩ tarĩ we ithe ti Ngai wa Ibrahimu na Ithaka nĩ tarĩ mũhĩrĩga wa Ngai nĩ tarĩ gĩthaku kĩa Ngai na mũhĩrĩga na mbarĩ ya Ngai yani Ngai akwendete nginya araitania nawe tarĩ we ithe Ngai wa Ibrahimu na Jakubu na Ithaka ona Ngai etanĩtie nao atumia marĩ thata nĩtũina kĩara othe marĩ thata mabatarire kĩama maciare ciana number 2 marigithathi mao matiagaire irigithathi rĩa Ibrahimu etagwo Shumaeli rĩtiagaire rĩkĩingatwo na Hagari irigithathi rĩa Ithaka etagwo Esau rĩtiagaire irigithathi rĩa Jakubu etagwo Ruben rĩtiagaire Genesis 49 verse number 1 to 6 rĩtiagaire ko mari no kwe mena roho wĩho wa ngomi ciao kana ngoma kana ũgũkiũra warĩ kwao kĩrumi kĩrĩa kĩarĩ kwao mari ya family ta ya mohete ũngĩona ndũ ĩcokagira kwanyu mũno gũkagĩkwanyu igire gwitũ kwahandĩkire maũndũ macio nĩ mabataraga kwenjerwo matiakohe na soul tie yumanĩte family ta yumanĩte na soul tie kana mũndũ wakuire agĩthiĩ tĩri-inĩ akĩrumaga maciaro manda tondũ ũngĩoya mbembe mĩthike tĩri-inĩ nĩ kũhanda wahanda mũndũ wothe angĩtiga kĩrumi athikwo tĩri-inĩ nĩ ahandwo atuĩkaga mbegũ rĩu kĩrĩa gwĩkaga as long as mũragera tĩri igũrũ kana mwĩ UK kana mwĩ Russia kana mwĩ Ukraine kana mwĩ South Africa kana mwĩ Gulf as long as waranga tĩri na thoguo ũrĩa warumanire nĩ atukanĩra tĩri akoirwo tĩri ũcoke tĩri ona ũcio wĩ kũu no mbarĩ cianyu irakũruma you never be established so matumia ao mari ukaneciria tũima Kenya wathiĩ ati ũrĩre ngũri na magũrũ nĩ ũrĩre tĩri wa Kenya ndathire kũna ndakari tĩri kũnjĩtĩkĩra maheni no ĩkũranirie kĩũndũ gũkuonia koguo ũndũ wa mbere atumia ao marĩ thata number 2 marigithathi matiagaire number 3 marĩ na roho wa maheni Ibrahimu ahenanirie Sara nĩ mwarĩ wa nyina kũrĩ Abimeleki rĩrĩa amuoete akĩenda kũmũraga Ibrahimu akiuga ndĩhĩ my sister ndũkanjũrage agĩthiĩ nĩgetha kamwĩgagũre Ngai nĩ waingĩrĩire the same lie ikiuma thĩinĩ wa Isaka agĩthiĩ kũhenania mũka kũrĩ mũthamaki wa Misiri atĩ nĩ mwarĩ wa nyina the third one nĩ Jakubu agĩthiĩ kũhenania nĩ wa irigithathi tondũ nĩ maheni ahũthĩrire oyo irigithathi wa mũrũ wa nyina Esau
kwa ndocio mai na ngoma cia mahiaga undu wa mbere ni mai na kirumi ya kuhikia thata undu wa keri marigithathi matiagaire undu wa gatatu ni mai na roho wa maheni mundu mane matuka maundu maingi muno family ino ni ari na problem no wanda Ngai nigetha manine kiundu giki akimera yukire agwika ngumucokia Misiri nigetha irumi ciothe ithire ndimucokie Misiri ndimurute thutha miaka 430 ndimurute Misiri muhetukire iria itune na muhetukire Jorodani niki nigetha mugenyerere thakame na mai nigetha muciaro kuotwa thakame na mai ni cia guciara ndimuciare ona riu ko ine irumi cia kwanyu njira yatu ya kuhonoka na gubatithio thakame ya Jesu na yakari ya mai no ri gutuagire mihindo. That's number 1. Gutu twa kuja turenjera tujiri ukahora uhoro wa family ties nigetha umenye cioho ici kuria ciumaga na kuria cierekagira. Ngwireka undu ke haha ungithoma ibuku ya Ngai thini wa Johana 4 mwari wa 16 Johana ni epistles kana gospel kana injili ya mutheru Johana ngucia ni ibuku ria kana ya New Testament Mathayo Mariko Luka tuthi Johana ungithi Johana 4 uthome muhari wa 16 niko na ukomakia nigetha umenye uria tai ici cithiaga tathoma njigwe nake akimwira atiriri ni Jesu uraria mutumia uria akwete Musamaria akimwira atiri thie wete muthuri guo muke nake riu ni so tai iracario thie wete mundu waku ni family tai ni so tai ni cioho thie wete uria wi waku muke nake nake mutumia ucio akimucokeria atiriri na ikio ndirakwirira haha ndingi relationship yo korwo nacio no interfere nginya relationship yaku na Ngai tondu methi no amara kigire 13 ati maundu macio mwikite gutire ono mwe ugika maundu macio mwikite makunanga na ngoro na gutihania na sotai angikoro atigaritie roho wa mathaini wake Maraki 3 muhari wa 16 17 18 koguo maundu ma sotai ni matuma mundu age breakthrough ati andekiro ni kadeyoma kuma hindi iyo ngiaga nginya breakthrough ya mahoya reverend dirikana tu onike makeshana ihinga maitho gacunga ndaturaga nyinaga made youth no kumera ndahikire ngitihio ngoro ngiaga bata wa maundu macio mothe andu ingi marumaga Ngai na matuka suicidal na magatuka spiritually suicidal ideations ni tondu wa mundu wa kuirwo ngoro yake tondu wenda mundu mutwaraga ngoro na ngoro kiari ikaro kia Ngai koguo riria atonya kuona tiga amiananga Ngai okania gaga ikaro so what happens oka breakthrough riu Jesu akinya hae mutumia atana kumuhunjiria aba kumwira undu umwe ni tondu ngoro yaku ni ndirabatara na ina mundu kuo akimwathia urehe muthuri guo tondu mutonyire haria hakwa ngoro gira muthuri guo mutumia alicokia atia nake Jesu akimwira atiri ni waria ma coka thutha okay nake mutumia ucio akimucokeria atiriri nie ndire na muthuri na no turagugia Facebook ayo single no na ciana ithano na tiroho waheanire acio waciaraga nao ni athuri aku ona koro ti athuri aku eno no twetaga thini wa literature dramatic irony uroigo ndu no kaukana ukoreka tore hingisha ni muthikiriria Jesu mwathie tena muthuri waku na kemu tu cio mucokeria atiriri ndiri na muthuri Jesu nake ri hiye kumucokeria mwire atia nake Jesu akimwira atiriri ni waria mariria woiga ati nduri na muthuri ko Jesu nete kamutu ndai nake Jesu nete kira uma mutumia uti muhi na ndai na muthuri na ndai muthuri ni waria mariria woiga ndiri na muthuri so far so good tereke wone irony thoma basi wengi wone Jesu ndarehe kisa uhoro wa ma ni ati ukoretwo ri na athuri 5 ndiri na muthuri no koretwo na 5 kuno kona 50 utrauga ndiri na muthuri Ngai ohe muthuri no Ngai ni aramenya hena ngi 5 koretwo nao na nduri woraga ties ciao family ties ni cigukuoha na igukuoha nicio ciohete nginya nyumba ya Samaria yothe nginya makanyotaga ni mai uhoro wa Ngai ko maraihiriria ni tondu Ngai ni oe ngoro ciao ni manengerire anyanyao ukoretwo na igana uhoro wa ma ni ati ukoretwo ri na athuri 5 na mundu murume uria uri nake riu ti muthuri guo ni muthuri wene aya 5 ri Daniel akoretwo obitwo akoretwo na athuri ko mundu wothe ona naga nake muhiki uyu na to tukwo makuite korwo ni gukua no tone ari wa kiero gitune
Meri huyu aya koretwo nao akainukia gwake iguru ni riui ni athuri yake koguo na tondu anyotera githima-ini na tondu anyota uguo wothe gutire mare komba kuheo until she puts her house in order. Hari maundu Ngai atagagwikira until you put your soul and your family in order. Ukoretwo nacio no nawe nake wa gatandatu onake ti waku na mahete komba kuneo ekwiwa beke atia mtumia ke beke atia mwari horo wa ona we nake ti waku na mundu murere we nake riu ti muthuri guo uguo woiga ni uhoro wa ma nake mutumia ucio kimuratirire muthuri uyu ni rona ati we uri munabii agora majira uguo referendi wari o hakwa uregeire kare barothi ukwirire tonga mwacite nake maundu makoma githio guo ukithoma ukenda hera gwatiriri mutumia ucio agiukira akithie tauni agita andu othe nigetha marehe na hau niho maheirwo mai mare maitaga mamuoyo. I'm telling you this, your business will never have eternal life and eternal water until you put your relationship in order. Mai macio kwendaga do mai maminaga life. Your finances will never have life. Ni ukuhoerwo no sundure no sandara no saike no rinai no konta no arikia macio mothe put your house in order. Ni ukunyita microphone kanitha no tuinire na tuigata tuguthioma no arikia macio mothe kneel down, repent, put your heart in order. Wa gwika uguo ndaga kumwira uguo magai no kagaya kirumi na sira kwa mutukira wanyu. That's why you are telling people. Ni gutura nuksi nyingi muno twiro te muturagia kigongona kia Ngai na maithori ukiriraga to nginya magongona manyunda metikiraga ni tondu he ngui wari nayo thini wa relationship. Riu twerenjera maundu maya, what causes these things? Tondu mathiru kira maciaraga my brother maciaraga kindu gitagwo cheating. Ni mukoragwo nake no uti mundu ungi ona America ni mahingurire horo ucio ni mametaga partnership no muikaranie na ti waku na mugetika nginya ni thirikari yani wagaru registered nigiona nginya prostitution itawa commercial sex working no gene biashara iho nginya no thomo thina business digest no mekorega tiba ine iyo na magina kwa nginya taxi uri heanago nginya kama kala barabara mategoconoka bakiwa bia commercial sex workers no matigera ito maraka na idharia we pay tax. Yes, we pay tax, we are taxpayers like any other Kenya. We are following our taxes tufataire kuongera time na tuke recognized how no waga no kinyite. So let me tell you this, it is not always good just because it feels good or because it is called good. Ukorado ucio mundu ucio areka ni watuma mundu ucio igwega mwiri ukorado ucio nakuhe thayo wa ndaka ithano iyo ni dopamine test na reke gukenie my brother mundu gwitwo Suleimani ari na tumia 1,000 kiria acaragia he mutumia wa keri akinyire 1,000 atari akiona iyo ni kali ari wa mbere ahuthira kigua ni mwega uyu no he handu atanakinya tondu qualities ya mutumia tikahana na cio ngi uyu akoro ni mutheru akoro erizi akoro ni mwega uri ti muthomu akoro ni muhonoku ni aragia muno yani ukona kindu kiho kiragwetana no he handu hararega agegetha no athi atono mwe mwega oho wakura nguo na gutheria no akinya ni irio kabokaria barabara agaje gacaria wa kuruga irio wega acari kuruga irio wega akaruga irio ikagira piu no nginya ni anuka egiko ndendete ni thu ya mai agaje gacaria uri gwithamba wega piu na gatuketa muthuri na gatuketa nginya ageni arara gwaku muthi rucio kara kuongi nu ni tondu rucio ni agathiri akagira wa gatano athia agicaragia one more woman nginya mai kinya 1,000 iyo ni tago morphine high ndare tago morphine yathi ituka morphine high the dopamine was crazy agicaragia an extra one akigana salt ta 1,000. Let me shock you today ni tondu polygamy brings polytheism. O muhiki woka okaga na condition ciake na ngai yake ekorereire ena ngai 1,000 imagine utugata ngai 1,000 imwe hoya na kuinamirirwo ingi hoya mundu taganitie maguru ingi hoya na mihehu ingi hoya na kugambu riu mungithi service ndurikana nginya no ukuguruka. The wisest man agikinya handu akiuga atiriri ati ni hari maundu maingi mangiragia matatu ona ni mana mahingicaga no mwe wamo tikora njaga thitengera kwa muthamaki na tondu tanora dio kana igo yonaga ikunene uria wa mugiire muno wa kana nginya itoka confused ni matatu
ona nganemana yani ni mundu the wisest person no ndari sure nginya gutara 3 and 4 ni mundu muhingice biyo ucio wa kana wa muhingica ogira atiriri ni uria wendo ukuraga gatagati ni ka mundu anja na mundu rume. It made the wisest person become very foolish. Nikyo mandiko maigaga be careful ndukanarahore wendo anake na iritu a Zayuni mwimenyagiririe imutikarahure wendo hindi etagirire ni tondu mugacemania he mundu kuhuraga message ruciri anja gwikate mutungatiri kairitu ndakoria niki ni tondu hena kanda twendugu nayo no kanda ino ni a different faith ni muitheramu ni mukristiano no twote guthitha pale no twi hamwe ndigugucokeria kena moe no aria ngorete thutha uyu makihingicana ndaika ya muico riria ukamenya ni endete ngai yake gugukira no mundu wothe okana ngai yake ungimwenda no rimwendera ngai yake. Either you live your God to be compatible with them, kana we live yake ako compatible nawe. Koguo mwiri tu aguno ko very careful. Very very careful. Ndugatengerio ni wendo uria witagwo lust. And the difference between love and lust. Nigetha me mundu kana akwendete kana gukuhingica. Ni kuri wendo wa maheni uhana utharia witagwo lust. Na wendo wa ma witagwo love. The difference between the two ni no. Love you have because I love you I will. Lust you have if you love me you'd rather. Oje ni difference. Ukira kama muri kandi akwendete. Ndako na wendo munene. No ndurishua mundu ni serious mutungatiri. Ni anyendete hey no kumenya kana wama. Ukira kama the difference between lust. Lust ni wendo wa kwenda mundu kimwiri. Na no utonyo muno ginya ni utharia. Na warikia wendo ni guthira uthiraga. Mwaki ucio ni uhana ta wathira mwarikia kuonana na mundu. No wendo wa biu ni guthia uthia na mbere. Ukira kumenya wendo wa na mundu uyu utanamba kumuhe mwiri waku igongona. Nigetha meka ari arakwendete arikia guthie. It will be too late. Ni mugitana ties. Kiria mundu ekaga ni kuthikiriria ciugo na njira eno. True love you got toni gwendete ni gugwikira. No lust you got okoni unyendete njikira. Aki babes unipendi. Unitumiangi fair. Hii Christmas atufanye hivi. Aki babes unipendi. Love you the self-seeking itago lust. Because love does not seek to satisfy itself. It is satisfy the other. Kwira mundu matone gwendete. Heko tuguthie. Akwira asha. Christmas ino tutirarira guku tone gwendete. It should come to give not kugira. Tururabu no iragwo. Love no gutira tiko kama. Ni iragwo ni yatagirira. Ni yatagirira. Na no testagirwo muno. No ni miana yele kana ni mwena omwe. Ni miana yele. Igithira mwena omwe. Ni micho. Oyo no gorokiwa Nairobi. Icio ni chama cha Nairobi. It has to wait. Ona pesa ni hotoire gukuhe. Wait. Ni no jesi ona te hinyagiriri. Niturigera njira iyo na tuone mundu ucio mathiaga atia. Tudegura gugieterera kundu guo. Imene pesa. Ihumira bia yaku itu no ndio ndatuona nei. Because true love waits. Really? Wikaga uguo nigetha cioho ici cia family cingire ho ri ciumana na kindu gitagwo greed kana mukoroko ire to kwa yoro akiria clandestine relationship ni tuta mpango wa kando tondu igira maita maingi muno ni kare maundu macio macio cia ndira although next time ni tukara cio cia ndira in another ways maundu megie horo iki witchcraft family ari na maundu ma witchcraft in future uikaraga atia family ari mundu mwari muici uikaraga atia family yari na guka wao ari muragani kana no nginya mundu wari thini wa jeshi na he mundu oraganire kana he mugunda makete naguo Nairobi na mugunda ucio wari wa kuiyo wari wa mutumia mukuru agitunywo mugunda wake aturaga ariraga na ciana icio cikaraga ho ketobire mundu wa megi love na sex na relationship tukithima cio mangi megi finances wici witchcraft na spiritual faith na mambo na different macio tuka baadaye ketobire no ya kwenda na kimwiri tondu hondo ya biri ya soul tie although family tie ni jarie muno ni tukara next time undu megi businesses torona ithiramu andu metagwa hindi nona hindi othe megete thini wa biashara tondu ni altar yakwa muci ni metikirite biashara nginya kara gaciaro atonyo thini wa biashara ni meyohire tai cia family ciao tutaingia hapo no ngwenda turegere haha ngwira atiriri Adamu na Hawa mari forbidden fruit is always the sweetest. Adamu na Hawa maheo biti mugunda mugima na ti mugunda wi Arashiro garden acha wale munene to mugunda ucio ngithi guthikiria haria wakugititwo gatagate ka Euphrates haria Mediterranean ugira ha mugunda ucio ri ni munene ugira bururi wothe wa Jordan na Israel by the way uri hau ni woiro ni ndurika riri ni woiro ni Ngai agitiga gitiri
Bũrũri ũko nĩ wagĩcoka gĩtuĩke igũrũ rĩ njerũ no kĩhinga ndakĩonire the burning bush kĩrĩ o no kĩa green kĩhinga ndakĩrĩ hau nginya kĩrĩa na wĩna ma nĩkĩo nginya gĩthima kĩa Njothero no rute nĩkwenda wĩndwara hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nyone nĩ harĩa atĩa kĩhinga kĩ hau serious nginya ndihũrwo na kĩo yes Riye ni gwatha mbica ĩyo tũrĩ haha. Nĩkwenda mĩcarie. Kaba ndĩ Photoshop. So these things are there. There are two things. Nĩ maũndũ meho. Na nĩkĩo kwĩra covenant nĩ itũraga. Tondũ mĩtĩ nĩ mĩingĩ mũno nginya kwanyu ya hĩndĩ ya cũguo na nĩ yamunyũkire. No ndũngĩhatua kĩhinga. Tegere haha. No nĩ harĩ covenant. Harĩ nĩ hatũrĩ covenant. To covenant nĩ itũraga. Nĩkĩo ndakwĩra. Ũrĩko wĩna covenant no kue. No ikarũgĩra ciana. Nikyo ndamwe tumenyera ma soul time aya matikara tuge family ties bikonagire mwana waku uriekaga first born wakwa ni anyua macohi muno every other day na kuhura muka na mapaja makenywa manyua hamwe na ithe ona mutuo wake ri no guhanaga undu ucio no wathire thina wa lineage na guteka family oni yetanio na uru muno tungika atia aikondo ni kinde jaro ina hinya ithano tungika atia family ikirumi family imugambo ni matigitwo makiro mutikaneke ou tungimohora naki tukinya hau twambiri handu hanini muno gwa atiriri Adamu na Hawa ni makanĩtio kũrĩa mũtunda Ngai na marĩ na mĩingĩ na makĩheo mĩtĩ mĩingĩ mũno no nĩgetha nguire roho wa waganu ndũiganagio nĩ ũingĩ wa kĩndũ nĩ mũkoroko. It is not hunger, it is greed. Cokera point hiyo roho wa kĩrĩa kĩndũ kĩũru na kĩndũ gĩkananie ndumanaga na ng'aragu na reke nguire ma korwo waganu nĩ excuse korwo ng'aragu nĩ excuse ya wĩka waganu waganu ũrĩa mũingĩ ũgĩonekana na ũgũturũkana ndangĩthĩte kwĩra andũ atĩ korwo ng'aragu nĩ igongona revival ĩngiumaga turũkana nĩguo njĩra mũndũ na wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua ti ũndũ mũnene. And I'll teach people about fasting. I'll teach them about fasting. Andũ aingĩ ti fasting, andũ aingĩ bakombe thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo hunger strike. Ndikũrĩa nginya Ngai ahe mũthuri. Ndikũrĩa ma mũtungatĩri. Nĩ miruo, nĩ ndituhĩirwo mũno nĩ heho ĩno ya July. Rĩu kuma rĩu no ndĩhinge. Ndakũrĩa ndikũrĩa cikĩrĩ ciake. Ndĩrakĩrĩa ciake. Ũrugarĩ ũcio ndatwarĩra hau. Ndikũrĩa nginya mwana ũcio ahone. Yakorwo nĩ mũgomo. Ti gũkorwo nĩ mũgomo. There's a thin line between fasting and hunger strike. Ndimufundithia horo ucio. So, ndiumanite na ng'aragu kĩũndũ gĩkĩ kĩa Adamu na Hawa, kiumanite na mũkoroko. Tondũ mĩtĩ marĩ nayo mangĩarĩire. Ona ndaramerika waganu mũingĩ mũno haha wa Sodom na ki. Roho ũcio tũmenyaga thĩinĩ wa mũndũ na ti hiki mathirĩte. No na makĩgagũra na arũme kwa arũme na hiki kwa hiki. Na tukĩra horo tukawaria mũno, tukoimwo visa cia gũthiĩ America. Tutigũcienda maikare nacio. They are not so hungry to go there anyway. I can't compromise with you na Ngai atuhete. So now ukona atiriri watonyo ni roho cio ti ng'aragu gutire mundu rwanyita mutumia wake aika giko kiu kiana thutha ni tona mbere kwa hinganire cio ni ungoma tu ti ng'aragu ni mukoroko insatiable desire and craving yako tiru ni wari undu wa kawaida drives it mwiri ringi to guru kiuke ndironire video ya ya burogore wa Mobatha. Have you come across that video? No kugaira ida the video yakwa ngoma mundu kinyake akoyo video agikego kiu mundu ruma mwenzake na akoyo video moya nginya mena nyambo ya githaka kwa mundu akiwana na ng'ombe na ti hiki bathirite no kimuria na turora horo nenda kwite uri hekanya turi horo wa human brain uri rutaga wira no reka twari horo ucio one day nigetha ngorie brain ya mundurume just na muridikania eroreri yakwa brain ya ureko ehana ni rimwe na wa mundurume na muhiki ukombite uri andu eri uri department igiri iko department yetagwo miru na igi yetagwo man igathoreka mundu yetagwo mundurume mutumia ni department yetagwo woman na igi yetagwo female. Man the spirit. Mero ni ndegwa. Wira mero ni guciarithia. No man ni ofisiki. A president, a good president is a man. A good pastor is a man. A good father is a man. No ogethira ofisi ya man ethire. Uria man irathira nigo mero ingihaga. Nikiona mundu akiria agikoma na mwari. Tondu fatherhood yake ni nyihire. Ukora father ni 5%. Eno ngireite fa ni mero. Kuona raka iritu wake uguo ndarona daughter arona female. So it depends on what you feed. Ukigira thimu ini oro ukigira thimu ini ukambe go feed male.
Feed Meru kuria makondo na no sawa ndi mundu araigwa wathondeka warikiririo uguo kona movie cia waganu na kingi othe wa feed the Meru ni ugutuka kindu very fair alpha male no kire ogeka the man will continue to die, it will shrink. Man yakinya 20 Meru ko 80, man yakinya 3 Meru ko 97 na no kinya andu man ekue thire biu utuko we Meru 100% na Meru 100% ohana kiiba nikio mundu akikua herago ni hakorwo a Meru hathira hakorwo a man ni a Meru ni turecera maundu macio baadaye niga tumenye kila mundu afidagwo nakio niga mundu gati ni reverend ma maundu macio iyo ni ndobirwo guo nyendaga kona nyamu icio ngethiri muko nyenda kona nyamu nyenda kona rume ari agita mundu metanie ndaigwa wega ucio ni mundu ra die the man, because the man will have desire for the woman but the male ndienda gondungi niguciarithia na gwikenia. So yeah, but so the forbidden fruit it's always the sweetest. Na niguo marire niguo marire na hari na miti mingi muno mangiarire no ucio niguo makenirie ukimakenia undu utari wonekana ringi in life undu giki tigia tha ici acha kio miroro tene there is excitement ni gwikundu mukananie ona tu cukuru twathia cukuru tukewa tiriri twi thikahai tukewa tiriri kumaja no koroi na permit kana leave out waga leave out kuma kwi mwalimu ule we on duty kana kuma kwi discipline master kana deputy kana principal waga leave out wone keja nikio hega thiringi andu bainaga mundu ko hega thiringi toinage woguo wone kana unginyitukirio guo reke ngwire andu aria magura thiringi matingitari matithabu tondu hari mwaho waku iniki we na mundu aranginya kuri habithi nigetha kaingatwo ngime cukuru meja kiuria ni giki barothi bitu twari kä horo ciothe tamu yathira tugathi tuition holiday tuition coaching odera makagia hindi ya tuition gutire mundu agire kumanja ona uniform to mwaka wikire no wikire nguo cia mucii hindi o twetekire kumanja guti mundu oimaga matindaga torodomu makaruta ririnja kaigwa miti-ini makoma ciururu-ini wina nguo cia mucii na aria mateguthi gukoma domu bathikira thiginya thaa kenda wikaga homework wera mundu nginya gate-ini tugira hathika na majengo tukagure thubu kana nyama kana migate ti mundu enda guthii gutiri mundu enda kuma fata wa kuma ni gukanio ukanio tu wigue mwago waku na wago so that is what happened to Adam and Eve makiriria mutira makani because Satan yahetakire the forbidden fruit it get the sweetest and I told you tukabiriria it is not always good just because it feels good. On a good buy, it was good. That is good. On a good Friday, it was good. I go manani akuaga. I go kere kwegari. Ugiko na better. I go a good Friday and better Monday. Nigenda kurio ko tokuri kale wakere kwega ukira gukua. Toko ni akwira ndiuke. Ono kitu no atuhu. Kwa ko good Friday ni njega to ni atukwirire. Then Monday ni gito better kana the best. Kana glorious Monday. It was good Friday and there is nothing good about it. If it is something good, it is in the Monday in the resurrection morning. No, let a good Friday. There is no good in goodbye. Ko na marutu baiki twanagerera twina family ties ici nigetha utigare namo ni matua mundu atuaga ugatua ni sawa sawa mami bitu kuria ujiarite kuria hikite ari mutumia wa kana wa keri kana wa gatatu. Now how do you disconnect that? Tigera tu enyo kwa sira nigetha we ndukanagerere undu ta ucio because I'm telling you this thina family ties atumia aigesigo ni possible ciana ciao igatora cirio single. It is very possible. Ni possible tora ciugo ira mutumia ucio arahia cigi uria ekiro ni murume ciana cia tonyo ndugira ni ciana ni ciugo icio ni makinyaga hindi makaga mundu ukamahe party uria matiganire na nyina etho mareragwo ni nyina makona mathahudie njega ni undu wa gucaira nyina makaigwa mamena kugia na thuri na makaigwa ona mai mathandire ndi wiki ngome yo ni amutiganire. Sometimes there is no defense from the man no ni kugatha ngai ni tondu wa mutumia wiho waciarite mwanake wetagwo John kira Ben Carson yathi girima muwi ni wambire surgery cia mbere cia guthinja mutwe na wika neuro surgery na mundu ucio mamu wao ari mutumia wa depression ni undu wa mathina maria agererio ni murume ungithoma thiku ya think big ni arikite muruta macio mothe akagerera stress ati mutumia ucio ni okiraga agathi kundu gwitagwo insane asylum kuri ta Mathari hospital athi thibitari asylum seekers ni mundu athi kurira gucere handu hari uriro agathi nigetha agathondekwo mutwe na agatiga henia ciana ciake agacihenia biu ati athi kanitha kesha
agathi thibitari agatonya macini-inĩ agekĩrwo ndawa cia gũthondeka dopamine, agathondekwo ndawa cia mĩtwe ĩngĩ cindĩgũthĩka kwa Asante na gwaki, agathondekwo mũtwe wake na kũheo ndawa cia depression, antidepressants, ndawa cia tũma nginya hane ta mũndũ waimba mwĩrĩ na arigoya oro ũguo. Mũndũ imbaga ũguo tondũ cia kũmũhoreria nginya kana takĩigire. Ciana cia mũria mami ũrarĩ kũhwaĩ matarathi cukuru rũcinĩ agacoka mũciĩ na make sure mĩaka ĩrĩa marerire na maheire ũru wa ithe. Ti tondũ ithe arĩ mwega, ithe arĩ mũru, no nĩ amenyaga ũndũ ũyũ ũru wa ithe ahe ciana kĩrĩa megwĩka nĩ kũmena ithe na thuri othe. What will happen? It will destroy their matrimonial tomorrow. Magi marani makaga arũme othe nĩ ngui. Nĩ tondũ nĩ akenda makahika airĩtu akĩmera nyuma thibitarĩ. Ona konde kũmahe ithe nĩ mũru, no no konde kũmahe ũru wa ithe rĩ, ndekũmahe wega wa ithe rĩ, ona ũru ndekũmahe. Ndirathi kuga ithe arĩ mwega na ndarĩ mwega. Aikoi muthu my husband ndaci nake ciana ici ahanaga gĩtũgo kĩa ndaimono. Ndikera ciana ici wega wa ithe tondũ ndakĩrĩ mwega. But on the flip side, ona guo ũru rĩ ndĩngĩkire. Tondũ aka tondũ ndarĩ mwega heane ũru. Sometimes it's good to keep quiet. Tondũ harĩ na sanctity ya kĩrĩtwo fatherhood. Their father might be bad, but fatherhood is there and the fatherhood is good. Nĩgetha rĩrĩa mwanake agimaria Ben Carson, rĩrĩa aiguire ruo rwa nyina ageragĩra, tondũ nĩ amenyire one day agimara, akimenya ruo rwa depression ya nyina ĩrĩa acokire kũmũrĩa, ũrĩa yamũgiire mũno. Nĩ endire kũmenya wendo ũrĩa nyina endete naguo ithe. Nginya akamũgitagĩra waganu wake kũrĩ ciana ici. Akimenya ti ithe endete, nĩ ciana endete. Na ciana iria ithe ahanaga nĩ a destroy the nurturing. Aikinya handũ Ben Carson akienda kwenjera meciria mũndũ marutaga wĩra atĩa. Hau nĩ wambia gũstudy ũhoro wa brain. Synapses na movement na hormone na dopamine na neurons was neurotransmitters wa itũra itaga wĩra left na right mũndũ macio ma brain akimaster the human brain agĩtuĩka na mũndũ wa mbere gwĩka surgery ya neurosurgeon ya mũtwe nĩ ũndũ wa ũrĩa onire thĩinĩ wa nyina ũtendete kwaria ũru wa ithe ti tondũ wa kwenda ithe nĩ tondũ wa kwenda kĩhĩ gĩkĩ na nĩ gĩgatuĩka ithe kĩahota kuona ithe tarĩ hero rĩrĩa rĩndũrĩka ko harĩ maũndũ ũngĩtinia mũhĩndo ũtinia mũhĩndo na wa transmit bitterness ni ũru mũno ku discuss maũndũ maingĩ crowd you one thing Ngai nĩ etha arathime mũndũ wĩtagwo Gideon amwĩririe ũũ abocoke kwanyu mũciĩ ũkamomore magongona mothe ma thoguo destroy the altars of your father matĩri marĩa matũgĩru ma thoguo nĩkĩ athiaga gũtharia legacy because legacy is handed over ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ rari wĩigwete airĩtu arari nĩ acũre maitho nĩ mbaka ndugakorwo mwagĩcũno nĩ mbaka no andũ marĩkwĩra niĩ ndũgandaga niĩ ndũkũndaga ndĩ warari karigwa tiriri na karĩa karari ũguo nĩ ka Gen Z kamenyeire rari gatirĩ rari nĩkĩ nĩ ũndũ wa mũrogoto nĩ roho wa mũrogoto waigua Mũrang'a nĩ kũnyumĩte nĩ kũrĩ mĩano gwitũ mũciĩ gũtirĩ mĩano no katũra kari gĩtagwo gaturi karĩ na mĩano na yarĩ mĩtugo yakwa imĩte kũu na kĩi no mamenya nĩ ya mĩano nĩ ũguo nginya ĩnĩhwe nginya nĩga niĩ ndĩ wa Mũrang'a ndũkũndehera gwitũ nĩ kũrĩ irĩma na mĩano magaĩkũhe na nginya hatirĩ kĩrĩma nja ndũĩ mwana nĩ mũtwari ũhoro waguo aheana nongorio ya kũigua maũndũ maingĩ na ideology nyingĩ tũyũ nĩ gũcarap tũtikae gũtransmit kũrĩ ciana tũthokarehe family ties mwana etĩkie gwitũ gũtirĩ mũndũ wa mũka ũmwe gwitũ gũtirĩ mũndũ wĩkagwo gũtirĩ kind of things. Number 3 niĩ reke ngwĩre Amũrang'a metaga metumi ndigi magũrũ ũkaigua gĩakiuga niĩ ndĩ warware agwetaga warware nginya thaa ici andũ aingĩ no marekũgora na Nyĩrĩ tondũ we oĩ wahikia mũndũ wa Nyĩrĩ mwaki no ũkarekerwo mita-inĩ transformer no ĩgakũrwo no ndĩramaka ngĩthiĩ Nyĩrĩ ndĩgakũrwo ũngĩhunjagia ndĩrakora nĩ andũ ega very good people andũ ega na andũ ahoreri ona maũndũ macio mathiĩ akwĩra ũhoro wamo matimoĩ nĩ Pharisees territorial demons cipacagwo tarĩ karũgano kaheanagwo nĩgetha kaheanoke heresy nĩgetha karoge meciria ũngĩenda kũra maũndũ ma kwanyu tiga gũthiĩ kũhe mwana nonsense nĩgetha ũnine family ties ya kwanyu ndũkagĩe kũmũiguithia gwitũ cũcũ arĩ mũrogi gwitũ tũtihakaga macũrũ gwitũ tũtikaga ũndũ mũna kabawaria maũndũ mega tondũ rĩrĩ rware rũrũ rwacambio rĩ rũrigainie na mathĩra makĩgarũka makĩta mathĩra ma mathomo anga no ũgarũre yes koguo nawe no ũgarũre atĩrĩrĩ legacy ya gwitũ nĩ ngũcenjia nĩ ĩcenjagia na ũndũ ũmwe kũrehaga gũ pass on the baton tondũ ihenya rĩgĩteng'eranio
ya kamuti thina roko wi munene muno ni kamuti gaka korwo ni guteng'era no wone uri akura nawe ukure no ndungikura nginya uri nengererio ona ngithie teng'erete nakwa kaguithie na tona we uma nako ri okia kugeithie ndungithie nginya uri kaneo uri nei rwagikura wanyu wa muico akaneane tucukuru twathia twaheo kindu gitagwo muntu twari gikuyu unu gore gaceithia kana narrative cia kwa ngoma kana muntu twari gikuyu riu kia mwarimu ekaga ndi mundu ararikia nayo kari karubau urarikia nayo agetwo rucini rurungi munyako na muntu lete ugatwara acio ngi matirorio ufatane umenya no kuneire ulipewa na nani ulipewa na nani kuja hapa ulipewa na nani kuja hapa ulipewa na nani yani karuti kau karafuatwo no ungiahetirie gatagati-ini mundu neanitwo mundu wa gatano oime break guthaka gacomoke kore tumenya ni kora ni uguo tugutinda gikuyu ni twakiagegie tukoigabu ni umitoto kiroginya ikonia ngetwa wega na rikari ngwa uratinda ikonia muthenya mugimu ni ndo akori ikoyu reke mukahumbu ya giconoko ndio pia kila bakuli na tiba kuhoya reke gikuire munyakora wakoragwo wiho nigetha mundu ahonoke uruini ni munitu ikiura tondu wana yora yorio no wina muntu hage ha mundu wa kurikirira muntu mwarimu acokaga no ndirari wari nayo hwai ira aikore ni ha uria warikia nayo ri ni urambitie nayo na wakwambia nayo ndahura gotondo prefect akora we nayo muhuko akane staff room ayo kamukambia guthaga kwa jikiria akagura waku ke kana yokiga urorega riu ri prefect agagitwo akore ndira kunengere monitor uraneire u kagiri uka uraneire u siko uraneire u kimani uraneire u ngigi uraneire u ajiko uka magathi metitwo wa muico akorio uraneire u nikurororire ari angi methutha ucio makahonoka ni tondu hari umwe uragire kuhand over acio angi makahonoka makaria gikuyu na matingiurio na ni mena mehia maginya mbere ya Ngai na mbere ya mwayu mena mehia no to matina rwega roko matua ehia ri makahonoka onawe tinia monito wa kwanyu wakwa wito ri ni kuri mahuma mukiha regera haku na ndukaneane monito ucio kuri ciana ni ithu tunindaga maundu macio na doctrine icio cio twatetikitie gwitu ni ndikahe andu uhoro wa muranga na metumi nako ndi maheaga uhoro wa Ngai nigetha one thing handu ha ku define ni gwitu ngaku define so ugera gutina family ties na maundu makwanyu athimu rotaguka angiambiri gwa thimu na thina cira cia rucini arikagia thaitha yagamba take na gatia mukorereire nginya kakaigua guo kagamba ugu nigetha kamonagie niko kaguka guku na kambiriria undu ucio mundu ucio athira mbere kuneano ndagika ya muico hare gikuini horio ukogani nie ndio eguka ucio no baba ni anjiraga andu aitu mebihibaga undu muna hekaya hizo za Abunwasi the best thing is to denounce them na ndukaneitane na defeat ya kwanyu from this day forward nyokwa ndahikire thiukahike. Why am I saying this? Ni tondu one thing is this, Jesu kwao ngeri hora family ties, Jesu kwao yari nyumba ya waganu no tharia Daudi nigetha ciarwo ini rwamenya ni kuiyithirio kare akuiyithia ni kuiyithia nikiwe andu ang matira ntawui hata kwa tulikuwa gunia na mundu wa kwanyu ucio na maithori nyau kwa imire ku ejina ucio na maithori nyau ri nendo bako nyau ni sonaga mwana wa maitho na sona mwana wa maitho ri ni nyau kirekite nyau ndihana nyamu ici ingi ciothe ni ri butu ndaihu uguo ngusko cihana uguo butu ndaihu wingi sona kana maitho ri ni ri haga wega muno butu tira cia gwikirwo ni cio neka cithaka to nginya afu cian citaga mundu bete fata butu icio ni gwita mundu uguo ihana uguo wana kokomeroni rwendo cio kamena maitho mangi gwita wakuingira maitho uguo ta gitarara no ukwirehe nikio mwana cio na maitho ni baka butu ikaneneha kurucingita mundu he mundu acio imire ku ni nani aroria okay rani dikio damenyerwo hau cia menyete hau metumi digi maguru mera ni marekururia na magatungu na mari na tukere nyamega mathi mekurite kaundu no mari hard working ona oke aruci ni mutumia ndakoragwo muci akoragwo engurumo miewo-ini na rima kwina nduma na mai na tukere ndo irima cia Murang'a
very very hard working no ndo agaturire ukiheo miano na kundu guothe ukona territorial weakness ni kuri kawega no shetani agekira kauru muno thikiriria haha ndakwira atiriri aya macho nito maitho ni baka kiria mekite acio Kiambu na rari na kuguothe maigiriro ni mari ucangiri no ni kura mari hard working because this Kiambu women are very hard working ona muno gitigo ni murume no hard work ario wiki na netuka afatha na matha they are so hard working leo ule mwana kana me hard working ile gutire muhiki wona na V8 andu makagwisi ati kumbo mbitu that's the conclusion of course ado biga ni cito ari darako na tura rume tukaite handu na mutungatiri nona kanya mukara watira tira nako niguo hiki bari bia cito nginya kari gociake ciarire iruoko ni cito irario nginya gweci onake haria ciari stage ya irimaria ngari kuagira ndirite uguo ngari kuagira ugeciria onake ari na yake ho igikuirwo ho kana murigo ukirihirio thi no ri makome hard working ri nigetha magaithio kirumi na moino thimori handu hamero ni hard working ri mundu wa waragia cigo icio hana umite kwa ngoma agicaria uru thina wa wega Jezebeli handu ni hard working ni cio na mitho ri mbaka amuranga nao ara mari toga akiria arari mari toga muno very very rich matoga muno ri gwituka ri umaraya neso no bithori mbaka utoga ka kwono amuranga nao ri mari hard working very hard working na ni manogaga muno ukuite muramba na mabebe na mitungiiri na wina mwana ri makinya gandu ndo ire macia muranga ija bakaya tokere na ngocia gero ginya njoherera no karuga makaruta wira cio ngongo riu maria tokere ndo akwigitirira uguo riu ragithie ri yone kata athi kahora ito tulima twakihana go ndu gitengera kirima-ini ugathi kahora mathi kahora ri kuja kio metro mena metumi ndigi maguru no wakata mera ndigi maguru riu handu ha monekera me hard working ri makionekana miano kurino homa yanaga maritwa ona kwanyu ona muko muri ogi na ni kuri ndutu muritanagia na ndutu we have to destroy these territorial narratives this family ties nigetha mutikona nagiririo kwanyu family yang'ania through mauru ona ungikama wega maigana atia ona ungikatia ona ingihunjie no harira andu mewira na ni ari andu anyire mbia Dikito mariri ona taru matura metanagio na kaundu gothe negative todo evil cells bad negativity cells ona inyu andu a media ni muceragi muno na mundu mana muru ende Victor Kenothia to story to muraga ndio to ko to herbe na kagi de ko guo gazeti ndira kana idina sara ye kagi na post ite ka mutumia twiro uri ngimata we kira nyembe njarie ne kamera so mwana ko rodi na mundu na ndudu haha ndio ndari go ndudu no make ngui mwana no kumara igira borithi makaruta muici makoraga mucio maracero no ngithio on the flip side kuma he aguna agu muranga itaragio no wira tu no tonga no wira tu no ti mundu aragia hau nginya ng'ombe kihea no ti mundu aragia tonga nyingi ciumite muragiria ci university hanya makima no ucio ndwaragio muno ngiario acaragio uru thini wa wega koguo ri otora Kiambu matukira andu aitonga matuithanio na gucuna maithori mbakati ni ahoria maraya ri naguo Murang'a ri matuika hard working ri matayo na miano handu hamero hard working metane na miano the same case Rware wakinya Rware ri matuika ni mahuraga athuri yao handu hametanio na githomo ta mathira koguo ri ni hacaragio uru nginya thiini wa wega na nikio nginya kwanyu mucii utangitikira gutinia narrative ya maundu mothe moneka me negative you have to change that. You have to change that. Oko otia hiketwo, be the first one to break the record. We thio hikete auto tirire gwi toto tikaga nyandire tigira. We wenda guolewe. Ati matire mathiro raya. We thio rutonyo ruthi. Undu utare wagerio kwanyu, tuika mundu mwako break even. Be the first person to break even. Breaking even is the first step ya kunina family ties. Ku break even ni kuga no. Enough is enough. Tondu ndakwira tiriri, Jesu kuri aciaritwo waciaritwo family yotharia. Daudi mamu wao ni kuyithia yithitie. Na akagwaria horeire ta murutani. Gwaria horeire ta pastor. Ka ata teacher, ta pastor, pastor ni marugo guthukaga muno. Daudi muru wa baba ri aciaritwo ni muthuri wetagwo Jesse. Na ndigwiciara mutumia wa Jesse waciarite Daudi.
nĩ kairĩtu kaiyithĩtie. Na kũiyithia nĩ funny tondũ nĩ tondũ mũtumia angĩthiĩ akome na tondũ he mũirĩtu endete wa wĩra amwendete mũno akoima ũtukũ akaiga ndathi gũtua mata, acomoka akinya nja gũthi gũtua mata agathiĩ akunya mũhiki ũrĩa akamwenda mũtige toro we tonya wĩtue niĩ na ndũkarie mũno tondũ watumũra kĩnua mũno nĩ ũkũingatwo nĩ ũkũmenyekana nĩ ũgwatũra na thamaki ĩtũraga maĩ-inĩ nĩ kũhinga kanua we thiĩ chini ama ngorwo maĩ-inĩ ta thamaki ũhinge kĩnua ndono ndĩgakuoe wathiĩ ndũkarie mũno. Niĩ ndĩathondeka maũndũ makwa mũtumia akaingĩra akagagũrwo arĩkia kũgagũrwo rĩ ningĩ agacomoka athiĩ gũtua mata rĩngĩ akoima nĩgetha ũrĩa original acoke gwĩkĩa rũcinĩ rĩ mũthuri na mũkorĩa wagĩrĩire. That's my own idea onako tiguo hagĩthiĩte nĩgetha ajeno gĩkĩingĩre tondũ ndikĩna mũtwe na mũtwe no gwĩciria. Ndagĩka ya mũico ũrĩa waciarire Daudi kwa Jesse ndarĩ mũka legitimate narĩ mwana illegitimate ametagwo mwana haramu. But what happened is this, na Ngai nĩ mwega tondũ nĩo macokio kana tuĩka mũndũ ũrĩa waĩtanĩrio na Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa Jesse gwatuĩkire Samuel nĩ egũthiĩ gwake nĩ tondũ Ngai nĩoneire mũthamaki ũrĩa ũkarũgama ithenya rĩa Saũlũ na nĩerirĩte gũthura Saũlũ na akona mũndũ wĩna ngoro ta ya Ngai. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ona kwĩna maũndũ ma family ties no ũrege ta Daudi no ũtuĩke kĩrathimo gĩkambĩrĩria nawe kũndũ andũ meitaga gwatũrwo muoyo. And you have to change the narrative according to the line of the foundation. Ndiĩ kana wanyita ũcenjie history ya kwanyu ũgerete mũthingi. How do you do that? Angĩkorwo guka wanyu arĩ wa mĩano nĩ aruta maũndũ macio ma ũgo thiĩ ũtuĩke ndagĩtarĩ wagera horo-inĩ ũcio wa gũtimbu no watimbu wega. Angĩkorwo cũcũ wanyu arĩ mũgambi mũno na mũrumani na mwani atũranagĩra itũra thĩina kũu kama ici tuĩka evangelist. Angĩkorwo tũtũ cũcũ wanyu ũguo ũkĩgambage na ũgambage kũgucia andũ kwa Ngai kujeni muoyo wake. Angĩkorwo kanyu arĩ kĩũmbani na atumia 50 hũthĩra ũmbani ũcio ũmbe ngoro cia andũ ũtuĩke mũinjilisti kama thamaki-inĩ wa Ngai. Kuno ũregera ini ĩno ya foundation ya kwanyu no wĩke on the flip side ũrĩa Paũlũ ahanaga arĩ mũndũ warĩ zealous kũrũa na Ngai. Ngai amũgarũra ndamũrutire ngoro amũtigire ngoro zealous kũruta wĩra ũrĩa mwega. Immediately Samuel athi kwa Jesse oiga ndĩoneire mũthamaki. Jesse nĩ aririkanaga kwĩna kahĩ ga kwĩyithia na by the way nĩkĩo kahĩ kau gatũmagwo rũru thĩinĩ wa history ya Yahudi. Gũtirĩ hĩndĩ kahĩ karĩa kanini gathiaga kũrĩithia gego iki aya angĩ magatigwo mũciĩ. It was the other way round. Aya angĩ nĩo mathiaga kũrĩithia karĩa kanini gakamatwarĩra irio. Ũkĩrora hĩndĩ ya Jusufu karĩ karĩa kanini matigĩte na Benjamin aya angĩ magathiĩ kũrĩithia gaka kanini gaikaraga na ithe rĩ na tũgatigĩota kũrĩithia rĩ gakamatwarĩra irio. Koguo Daudi rĩ ona ĩra twarĩ thikũ rĩa thia kũragwo Goliath rĩ nĩ tondũ already Daudi arĩ mũrathime mbere ĩyo atanarathimwo na kaheo maguta ithe nĩ endaga gakue na ũthikĩrĩria Jesse nĩ endaga Daudi gakue nĩkĩo gatũmaga karĩithie kũndũ kwĩna mĩrũthi na nduba no roho wa Ngai gatonya gakoraga mũrũthi na nduba no ithe endaga gakue gathengie evidence. Nĩkĩo etio ariũ ake ndetire karĩa ka mpango wa kando ndetirie kau athira kiuga ariũ akwa nĩ aya marĩ mũgwanja makirehwo toenda gothamaki uthi kuri ihe ici ndugathi kwe mwana wa kwĩithia naye Mungu ni nani akacheza kama yeye. Nikio ndirakuonia ona kwa ni kuri maguru kina waganu na mehia mekitwo ni agu na agu we no utuike Daudi na Ngai angitua niwe ota Jefitha mundu aciaritwo ni mumaraya agituika niwe wari the second or the third judge of Israel to the Samson. Ngai no agutue na nikio ndirakwira there is hope and courage in the face of defeat. Ni kuri na kirigiriro ona kwa nyuko na kirumi ndugake kirigiro iguru ya kirumi become the change break even uga enough is enough kira turaciana guka no ritwa oko cucu itu ndaruite ndwathi kurua kira mrasije ni mwaciana cucu wanyu no ritwa mere mtu akona yake to cucu wanyu ndagirwo ihu yo ciare kogo eko cucu wanyu ndite ndaruite kana aruite ngomitiga gutange we mwene you only share the name mutigathi kuhakwo giko you don't share everything with the dead kone mo share everything haya kwirire you come hono thi kuoho you are alive, she is dead. Ndukaya kuoho ni maundu meho retrogressive mono macoka na thutha. Daudi ndakwira ari wa kwĩithio no no waciarite Jesu one muthirimo wa Jesse. That's number 1. Number 2 otokeragera hau nigetho menye maundu mara mathiaga
ati nginya imundu arwaga ndagara akeri ari Jefitha ari mwana wa mumaraya nginya andu ni mamwamukite to matiamenyaga ciaritwo nu nau kanini na wanyito kia hinya ekundu ngurunga kana thutha wa broti ko ari mwana mumene mwana wari kurehe nuksi kwa mucie no we Ngai akigia na ndugu nake ndenda kuonia tayi cia kwa family no urekane nacio and the first thing is the mindset nego cenjia meciria ora Bob Marley emancipate yourself from mental slavery theje oboga meciria na uge ugo kurerwo tiguo ne kurehe ndumiriri different wito I'll be the first person to become akore makuaga makiga mahu ne ngugya na ndigukua ako ti mundu hikaga ne nguhika ti mundu wathiro raya wabere guthiro raya athite India ndu wa cancer wa keri athite hihi you can say I am the one to go na kuma tha ici ucarie visa na wikire ndege wago ndo wathi gwika kabothi ugacere haga uguo thie China rehe murigo ndakwira u you might be the kingsman redeemer twika muhonokia wa mbari cianyu ndugetikira ukua itikadi cia uguruki wa kwa ngoma wigiriro kwanyu mucii undu wa mbere ni kurega na ngoro yaku na meciria and God honors that Mungu heshimu hayo Daudi ni aregire na we mwene ndeka ya mwisho agitukane watikire gaciara Jesu onari na waganu mwingi muno onari no tharie mwingi muno ekite ngoro yake dia convince ro ati we ne wakirumita ithe ona kone aka mitu wathi kora Ngai ndoragithia Uria oria muthe Jesse ndakunjoragithia akande wa gwitu no aca hari hari tucemanitie na Ngai na kihengorota yake athi ugu akwa ni ahora umaraya aikone nyita Bathsheba nigetha oragithie Uria na ni amuka Uria Bathsheba ona nake na maciara kana agecira riu kana kandaciara gakuithia ri itogo maifatha ekite kiundu gitu ni kirangorerera koguo ugo maifatha ekire agiciara nja kana getago Daudi ona niguo ndaciara gaka no koiga aca ona kondeka waga nitwa baba ekite ngoro yakwa ni yarega kuyohania na maundu ma gwitu one day ni ga break record ya gwitu ni gatoma gwitu mucii kundu kuingira na maithikiri gutonya na ngari na tie kigera mwiri you can change parothi taru kwa no we media house ona no thia live ginya na WhatsApp okay je no thia tara ndege no gite rugia ta bagara na there is none ni kuraga uragite itikadi cia kwanyu no kwa I'll be the first person to go and to become if you became coward kono watu ng'ombe to become coward kono wakigirio ni narrative cia kwanyu uthomero maundu macio ma no mekire ngoro-ini yaku maginya ndagika no ngire watwika ni ungihonokera kihonoko uhoro icio na wa uhonokera we na njiaro ciaku mugiturite mwingombo umuthi uyu ni mikwa watuire na ngomutigira kiugo giki muthenya uria kirumi kia nyumba ya Ibrahimu kianenehire muno na ikiruga kuri nyumba ya Ithaka na Jakubu ni hari ciugo Esau erirwo ni ithe Ithaka akiro uthamaki uma waku na no watunyona muru wanyu kwa Jakubu ni tondu wa kukuhigirira netua we na undu wikira nguo ciaku na guteithio ni nyina na ku uthamaki waku akimuria dadi uti kindu watigia ngoro-ini yaku ngindathima kimwira aca akimwira okay ni tugitunyuma second born uti kindu gutigite second born ithe kimwira ndarathima ndathira reke ngwire barisho muga gatihi ngomi cia gwitu guka witu acio kirathimo kiao ni githiraga agikorwo ithe wa Esau arathimire mwana umwe aya ngidai na kirathimo kiao ndugecirie thoguo na ndikwenda kurukira nginya rumera me haha tia utineka witikite te mugunda wa thoguo nikuo gaka thiugure waku wewe mukuru ukamuhe wako ariwe you become your father's father ora Joseph ocerire ithe wako bururi wa Gosheni aikatira kwa mucinaria nyina you can become the change your family needs so much na kirega ukana tuka ona mai mwikite irima he purpose to live na kwa ndigukua ni gutura muoyo ona kwa handu haturaga mwiri waku na ndwathia ko test no rigwa ni hambia guturwo handu ugithi gwe muthuri ugithi gutua mata kwa handu haratura we mutumia nda ya muhuro na mogo ni iratura utaraba gwicira ni kidney kana cancer ya uterus utaraba guthikire maundu makwa ngoma media na kwa Dr. Google cia kwa ngoma utaraba guthie ku amba wire Ngai thome wakwa wari ngiro na riumiriro ndugatonya muraika wa gikuo and I'm telling you you never suffer that cancer ndukagerera icio the only thing you can do is to accept wetikira ni uguo warega ni gutura muoyo ndari horo wa ties ona muthira kwa jato renjera tutiakite kindu tutiakite indi thinda kwa nyingi muno kiria uri ino nyu ino tori no kunginya gukua lakini leo ni pale kwa msingi undu wa mbere wa kuraga kanuni icio cia gwitikia kwa nyumu ci muhano ndumuna
kana kwanyu itura kana territory cia kwanyu kana rũgongo rwa kwanyu ciĩtagwo gatekeepers na tũgathoma ũhoro wacio hĩndĩ ĩyo gĩtoka Ezekieli handũ herirwo thiĩ wĩige athuri mũgwanja thĩinĩ wa itũũra nĩgetha mũgege atĩrĩrĩ itũũra rĩrĩ hana nyũngũ na andũ arĩa matũũraga kuo mahana nyama matonya kuo nĩkuo marĩkuagĩra kuo ndũgetĩkĩre kũgĩa na gatekeepers cia kwanyu nĩkĩo moimagara haha mwathiĩ blue post mũtanatonya Mũrang'a ngari harĩa andũ makuagĩra ngari ĩrĩanagĩra hau nĩgetha gatekeepers cia Mũrang'a cigoka mage gĩkuũ-inĩ wathiĩ airport nĩ kũgũthiĩte barĩra nyingĩ mara nĩ endio mara nĩ akomboro mara thitima nĩ ciora nĩkĩ tondũ nĩyo gate ya bũrũri wa Kenya nĩho ũtonga wĩingagĩra ũkiumaga gatekeepers are very many onawe kwanyu mũciĩ kũrĩ gatekeeper nĩgetha mũtikanakene thiĩ gate-inĩ cia kwanyu Ngai eherie gatekeeper nĩge mũraika mũreri nĩgetha from this day forward mũgatonya kwanyu wĩkuĩte na ti ithandũkũ wĩna ngari yaku nĩgetha ũrage itikadi za kishirikina ya kwamba kwenu hamwezi pata kora tũroraga koguo nawe no ũkorwo wĩ gatekeeper we mwenyewe ũgakorwo mĩrimũ yothe ĩregeria nawe tondũ nĩ ũĩ nĩkũĩ wega caitani aregeria nawe nĩ akũĩ wega akĩũĩ no getĩkĩra akĩũĩ tiga mathaa mathira ndĩna maũndũ maingĩ meha nginya risk nginya causes maingĩ nginya crime of fashion love triangle we Ngai nĩ mwĩhokeku entanglement compromising from today my mind is changed in Jesus name nginya spiritual husband wow aish si umeta wa family ties arĩa metagwo succubus na incubus wa incubate no ko incubate na ndĩmega atĩcio nĩ Greek mystery ndũkathome macio mũtungatĩri those are Greek mythologies ciko maandĩko-inĩ kwanja macani tũgathoma ũhoro ũcio acio boka bakoma nawe nĩkenda yathira ũgathiĩ ũgaciara cancer rĩu rĩ no githĩ nĩ madam gwĩtagwo Top Girl kũrĩa Nyĩrĩ mena mũndũ gwĩtwo Rosemary Nyawĩra koragwo kũrĩa Nanyuki kũrĩa kwa Jubilee Insurance hena gwĩtagwo Cũcũ wa Njoka na arĩa angĩ maragĩthirorera nĩ makũgeithĩtie mũno makĩria na maroiga nĩ wacenjia mindset mwĩcirĩria wao kindly address the anointing with your office please dinanyita hau nĩ ndanyita nĩkĩ akugaga nĩ mũndũ ũngĩ ũkũgweta marĩtwa tekũgweta taito akanjĩta mũrĩithi na keliria ndio nake no hana no chief whip no disciplinarian katoho nĩ ũndũ wa mathaa na every Tuesday haha every Tuesday na rĩu rĩ Tuesday nĩ tũroka ũreke tũkarĩria maũndũ ma spiritual husband nĩguo na tũkararĩria kũrahutia homa woi macio nĩmo magomeire andũ magomeire andũ na mabagĩra ciana cia mĩaka 8 nĩgetha macave fast food mwana atanĩma period cia mbere atanĩma period cia mbere to period nĩyo maciaro ma mbegũ cia nda fast food nĩyo ĩgĩragwo na nĩ mathamire he andũ marĩ Thĩka phase 13 na nĩ magĩthamire na nĩ mathiĩ nyamũ citagwo rĩrĩ metagwo atĩa henya Ngai ndũndirikanie henya mũcithiagwo bashment ithiagwo magathiĩ magaikia swimming pool na gũikio mahũa na njohi red wine maika nyamũ citagwo orgies gũcenjania sex na kĩgĩothe na mahinda mao matumia makoimĩra kũu na makohania thĩinĩ wa ties nĩngakũra ciĩtagwo atĩa ngũrĩka nĩngũra study njega mũno tũkara maũndũ macio mothe na tũmenye gĩtũma nginya ciana ciatonya thĩinĩ wa family ties cikambia kũrĩa protest kĩrĩa gĩatũmire Absalom akome na atumia a Daudi dadi wao nĩgetha mũtunye ũthamaki waganu mũingĩ tũrĩ naguo umanĩte family ties mwana ũyũ ndarĩ mwaganu nĩ kĩũndũ gĩa kwao tũtigatonya hau mũno gwenda nĩgetha ũkandirikania igora hutie mbũgũ ciothe tondũ ciambagia kuma rĩrĩa tũrarĩkia cikaingĩha nginya ngaremwo nĩ kũrenga rĩu rĩ no menda ndũnageithania na ndũnamera wĩũ ndigirikana rĩu mbageithia no mere wĩũ ngĩaria tũhoe ngĩaria ũhoro wa Ngai nĩ ndiganagĩrwo na nĩmaririkane atĩ Tuesday tũrĩambagia thaa 10 nginya gĩthaa kĩu gĩa gũthiĩ thinacara ũguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ twĩna WhatsApp group ya notification ndũkana miss show ĩno oya link ĩyo ndagũikĩria hau ingĩra WhatsApp group inĩ ĩyo nĩgetha anytime show ĩno ĩrambia nĩ ũrĩhotaga kũmĩona on time tondũ twĩkagĩria notification hau nĩgetha arĩa moiga mationa notification rĩu mũtirĩ na kĩgwatio hena WhatsApp group tũrĩkagia link ĩyo hau nĩgetha ũkamĩona on time na nĩgetha ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra citũ haha yes thengi mũno mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV nĩ njũĩ harĩ kĩndũ wathoma ho na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũtwara handũ hanene nĩ kwarĩra twarĩra gĩũthi
ni twarathi maundu maingi muno thino wa topic ino ya family ties ciho cia ndira ni tugathi power of a name hinya wa ritwa na mwana mwaciarite na ciuri ici ndamugwetera ma tondu muracigua munyandikire cicire munyandikire ndimo ndata kuriganiro I speak a lot ndina topic iguhunjia wiki ino nyingi muno ndiganiro nyandikangirai ni ngumena namba ya thimu nigetha kaja reverend woigire tukari kindu kina nigetha topic icio cikandikwo handu twika PA wakwa nginya ukurathima ni tugathi kwenjera horo wa kindu gitagwo the power of a name aikone mwana mwaciarite na mundu na kiundu gia ithe mundu ucio ningi mwatiganire to mwaka ugarure ritwa no ni wenda kugarura ritwa ungika atia nigetha mwana ucio ndagakofie kuria ciaritwo kuri nyumba ya kirumi kana kwina kiho kiari kou what do you do ko detach mwana na ni mwatiganire ni ritwa cenjagia ri bathi kuria kwa Anthony General kana kuria kwa infant kwa registration ya persons kana wikaga atia cio ndo wa mbere the power of a name number 2 ni tukara kindu gitagwo mugambo ruhuho na undu muge kana irumi we are going to look at those things aiko kwe mugambo kana ruhuho wito ntwere ni baba tutikaneke undu tutikanendie mugunda na ni gwakinya hindi kwina mundu wina cancer na tuna mugunda eka 80 nena cancer enda ngirigana rimwe no twendie ikemwe na twakanite kwendia ancestral land can we do that na rege mundu watigitwo mugunda ucio ni mwana umwe wa kahi muthure na mwana umwe wa kahi kiwa mugunda tukanendio na mwana ucio wa kahi ni murwaru mwarega kwendia akue ugathi na nduriri what do you do no mu compromise nini oigete mbirira yakwa ndikarorore kwa nduriri ingika atia baba itu anjirite undu uyu atanakua gwakwa ndikarira tutigota mwaki muhirito omwe na ndagia kana no ndigatwe my father kana tu othe tutwe kwa muthuri wakwa na my father ajithambire moko na ndimwendete no ndimuciare no ndikure what do you do uhoro wigie irumi na migambo we are going to address that next time hiyo itakuwa imewaka kama pasi God bless you so much na tukora macio mothe urikanage thakame ya Jesu iri hinya number 2 aria mehokete ritwa ria Jesu ni mathengerio kirumire Ngai irumini ni nago ni muru wa Ngai to ni ambire mwiri wake muti iguru na thuti citu njitagwo Reverend John Murithi Ndirangu ndungata kana kanitha wa JCM Jesus Christ Compassion Ministries kuria mwena wa Nyeri tukoro haria Skuta how behind Modern Pacific opposite Mary Immaculate Hospital for now ni hoturi ngieta tu handu aitu karibu sana ive ya service ya Sunday tobagia thaa 2 service ya mbere ya kiri tobagia thaa 4 tugathikia thaa 7 Wednesday tuna service ikoragwo kuo kama kesho ndakuwa huko Nyeri kuma thaa 10 nginya kindu thinasara God bless you so much na namba yakwa ya thimu ugenda maundu macio mothe or even for counseling kana wika kwa magongona tondu mutungatiri wa magongona no thenjiri namba yakwa ni 0723 575263 nigucokera 0723 57 52 63 God bless you so much na ikohe na kirumi tonyo no tukuhoya tukirikia Ngai witu angirokuninira tutaomba toi tote ari twa yaku muthamaki munene we gutari undu wana gukiria hinya we kirindi ga gukuthe gitoni undu kigigucukira maundu ma mothe twaraniria tondu ni uri na design ni kuri magerete orohi-ini no guruki muingi nigetha magatuika kindu mena wira na makomagiriria ngiri na ngiri ati no ume thini-ini no gatuike ni kuri ange mageragera maundu ta macio mothe muthamaki ari maundu magukome victim of circumstances ni mahitia mekitwo kana magiciaro bururi tari na kirikaniro ndagutete tondu andũ arĩa maratwĩrorera ona arĩa methe cia kũraya arĩa mekuraihu na kĩgongona na ũthĩnjĩri ndũkanareke tũkamahe ũhoro tumĩte na kũrĩ we nĩ tondũ gũtirĩ mũrimũ ũtangĩhota kũhonia na gũtirĩ kĩrumi ũtangĩnina ndũkareke megũmĩre gwĩka maũndũ matingĩmatwara kĩrumi-inĩ mũno thakame ya mũrũgwo Jesu Kristo ĩromarute ibuku rĩa ituĩro ĩmatware ibuku rĩa muoyo ndamahitha wega-inĩ waku kũringana na kũhotikana kanini ndĩ nako nawe mũthamaki ũmatũrie kuo nginya mũthenya wa gwĩtiria ĩkĩra ngoro ciao thayũ arĩa mena irumi na mbara na mĩrimũ na arĩa mararũa mbara ĩhitho hatarĩ mũndũ ũngĩmarũĩrĩra na arĩa maracaria kwendo makaga those who are suffering through rejection angĩ makagera spirit of delay stagnation setback monitoring spirit iroto njũru angĩ metereire mũthamaki metereire thikũ igĩrĩ result icio cia thibitarĩ metereire matha angĩ metereire gũcamonwo wĩra-inĩ angĩ nĩ marandimũtirwo angĩ nĩ maraheo disciplinary ya wĩra-inĩ angĩ matirĩ maratathi thĩ cia kũraya angĩ matũra maruma kwao mũciĩ ti mathire magĩtongera rũraya matitũmaga mbia no tutimenyaga matũra mena ruo living from heart to mouth maikaraga nyũmba ĩmwe andũ ta 50 angĩ matũra matengeragio nĩ awa igũrũ na angĩ matirĩ makena na gũtirĩ mũndũ ona kũgeria kwao I appreciate them oh God before you na ndakũhoya tũkĩhũthĩra barũthi wa thayũ tũteithie o mũthenya toka haha tũgatũma mũndũ ũngĩ agĩe na a reason to live one more day and one more week we surrender to you
cemania na andũ aya tũgĩcemania mũthenya wa Tuesday makorwo mena wĩra rathima timu ĩno yothe makĩria mathaa nĩ tondũ waku nawe makĩrĩria mathaa to magũtungata na gũtonga nginya magũtũra gũkũ thĩ tũrekere mehia mothe no tũtugaga kũgĩa mũthenya wa gwĩtiria nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia tũcokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much. Na jokere namba ya Reverend Mureithi ino niyo namba ĩrĩa ũngĩmũnyita nayo onogere gũcera kũrĩa Nyeri ithuĩ nĩ tũroka very soon tũgũcera kũrĩa JCM Nyeri very soon we are coming there na ndio andũ nĩ maiguĩte tũhe my friend ũkũnjĩra ndaigua nĩ mũroka Nyeri rĩu akĩnjĩra ngamũtwarĩra KFC kaĩtarĩ yakinya kũrĩa tia kwa maũndũ ta macio aria maũndũ marĩa no kũrĩ tũrinda menya wewe nĩ ũkũnjĩra ma nĩngũmĩrehe na nĩ wega njĩre anake a Nairobi ũngĩoha mũirĩtu wa Nyeri ũmũtwarĩre nyamũ ĩyo kũrĩa gũtirĩ rĩu nĩ sure bet nĩ gũchomora choma ndangĩrĩga angĩkũrega maithe tukona Galitos nĩ kũrĩ Galitos. Okay. Yeah. No tirejestra ni dirakwo. Imagine mwana kwa Nyeri akiuha mundu gwithoni Moras. Ndiruga mutijana KFC. Na ni Moras yale hagia bu. Na ni mukiwa na hiyo. Namba ni 0723 575 263 0723 575 ona noyo ngũgwĩtĩkĩrio tume offering how tũgĩthiĩ gũikĩria nĩgetha wona twacokereria tũke tũrĩkie koguo no ũikie kana no ũhũthĩre namba ĩyo gũtũma offering yaku nĩ tũne twĩkaga ũguo after ibada ciothe cia haha rĩera-inĩ tugaga gĩkĩ nĩ kĩgongona nĩ kanitha ya rĩera-inĩ ĩtondũ kũrĩ andũ me mũrĩmo gũtirĩ kangĩ marũmagĩrĩra tiga gaka koguo 0723575263 na ũhũthĩre gũtũma offering yaku hau Lilia nĩ waũ kĩtau ndũngĩmũticia na KFC koguo jeshi ya Nyeri mũtingĩticia Lilia nĩ waũ na KFC Lilia nĩ mũngĩticeka in fact nĩyo Lilia nĩ gĩkũi angĩkwero kama nayo Nairobi nginya ũtukanĩrwo nĩguo tũthiĩ tũtanga barũthi so tũkwamba gũikĩria ũrandũ ĩkaitĩrĩ kũra tũgũcokereria o rĩu bye. Guy
Haya, tunacokereria karibu tena. Nene Karini geithika muno makiria. Na Nene Karini by the way ni udete muno. Haya, thank you muno makiria Ndorogazo hii akimwena wa moyo Rainbag. Asante sana Albert Mwangi. Thank you Nimoraz, Regina David, Jockey James, Hannah, mundu wetu Nina Duta, Karen Ngugi, Josephine Mwaneki, John Mungai. Asanteni sana. Na aria giyo the mararo. Mirira Serene Dancing, asante sana. Thank you muno makiria. Ndoko hamwe na ithuĩ mahinda mega ngoro ngikaribisha CEO. Karibu sana bwana CEO na ndĩma igoti ũmũthĩ watiga kũ na satisho ni gukuhanairie muno na mustraigirio na magoti maku matiuragira kareno koguo ungegira igoti riu ungeha uri muno kuneka mutungatiri na ndio ni ahunjia muno muthuri uyu is very blessed. Karibu sana. Thank you muno Farudu wa Thayo, karibu sana murori wa Farudu wa Thayo TV. Nijitagwo Maina Manland na niroga gwedia migura na buroti. Kiugo mwina kio. No horo ni muhetwo. Tutucoka muno uyu ungi twari cia ngundu. Karibuni sana. Good. Yes. Na nigu ukaribisha rikuria Shilo. Shilo, yeah. Na Shilo ni huthagiritwo muno ritu Shilo ni huthagirwo ona no nijo no ririkana nginya ura ramin. No habataga Shilo. Okay, no ririkana raminaga. Igole ndio ndarengo nduritie kiuria gicoka ngarengorio kingi kuti gutazo kikienei pero mira kirami no ni gakwa ndio irama yakwa ndio kama gwetekera yakwa ndio no wega kunio Shilo reminete eminete tia ndio rariri ndio igira metamundo igira metaboini na ndio Shilo Gardens. Yes, a place of peace. Rakiwa hithiro etia gicokia gai ure wakinya haya na komando ndio kohe na aje ithano haya noguo muhunje mutarie wega anyite wega twire Shilo kiminete atia muhunje mutarie anyite a gift from God atiriri ndirire maru thiku tarie wega nikio tikara gathirikari ni undu wa Shilo means a gift from God, a place of peace. But I don't know that ranyita tamya look at kwire anyway, so nitara guri project ile to Shilo Gardens kule Jujathi mwenye ira nataurirwo muno makiria na gutiri kindu kia tokiurirwo kundu ugiaka. That's true. Gutiri kindu gi shama tokiurirwo kundu ugiaka na mugunda wi haha ate ukoimira ndurathi kuraihu uroka we mugunda wi haha ukoimira haha ati ni hobara kuko haika hau barabara-ini na kuri ugiaka ni gukura urirwo thiini akara muraurirwo mwe mugunda thiini maraumira barabara ono ya ndatiriri arangenirie ndigatuke edited nyamo ndikarengwo ndikarengwo turatagara turaingiranga muratagara ugi mara barabara na ona nginya marori yes magara hau na mangi mareranirwo no ndora ngirini ni ati the commitment ni ratumire tumukue na njira ingi tondu numuriro ni mbura nene maburi marathuka atutingehera ite mutingehera ho ngitikira we had a vision ni tani iranjurire tadire ke bio tio horo ndio turari ona inyu producer ari wa kotini eure maundu makire maingi no ngai ni mwega tondu mbura ni kirathimo by the way ndina ciũria nyingĩ mũno barũthi andũ marathi makĩnjũragia na ndĩreciria atĩrĩrĩ wĩtĩkĩre kumena ndagĩka ĩno rĩ ngorwo nĩ iratuga mũtabania rĩu nĩgetha nawe rĩ rĩu ciũria ndagĩkũria ũkanjokeria yes na ciũria cia ũmũthĩ rĩ ndĩrenda tũciũrie kũringana na andũ ũrĩa makoretwo makĩnjũria tondũ kwĩna moe njunja wega nginya athi ũrera mũndũ arakwĩra hau nĩ ndĩhoĩ na kwĩ mũndũ ũngĩ ũrakwĩra atĩrĩrĩ niĩ tiga highway makiria ma hau ni ndio njui atuingi baithe makire maingira njunjana ũngĩũka mwĩra atĩrĩrĩ kwĩ rami akũria kũ tondu nĩ bare ya tũrage tarĩ rami ahĩtũkĩte rĩu gũtarĩ rami no tondũ mwe njunjani habi igũrũ ũkamwĩra nĩ gũikaragwo nĩ andũ athiĩte kuo rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ona ũ
Riu kwina ciũria nyingĩ andũ maroria na wanjĩtĩkĩria rĩ riu no gũtuĩka ciũria cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngũtwara ikinya gwa ikinya. Actually ũtananjũria rĩ andũ aingĩ moĩ Juja kũhetũkĩra highway. Highway-inĩ yes. Andũ aingĩ moĩ wĩteithie kũhetũkĩra highway. Yes. No andũ aingĩ matirĩ macuka makaingĩra. Na arĩa manacuka makaingĩra ti hĩndĩ macuka. So andũ moega shopping center tukauke hau ka Juja ti hau niho Juja. Yeti Juja nĩ tambũrũkĩte na highway na ĩgatambũrũka na mĩena na ĩgathiĩ kũndũ kũraya mũno. Kũndũ ĩno Juja no ũthiĩ nginya ithaa igima na rĩu ũrarĩkia Juja. Akĩra mũhaka wa Kiambu na Machakos. Yo mete hawe gathi nginya mũhaka. That is it. Athi. Yeah, ndĩramenya atĩ Juja kaida gatarĩ kũraihu rĩ. Leslie Koshi gĩatũranio constituency rĩ. No igue ningĩ yatũranio rĩngĩ. Nĩgetha mũno wa Juja famu wĩrigĩrie tondũ wĩna population igũrũ mũno. That is true. Andũ nĩ aingĩ. Yes. Ndĩna arata akwa aingĩ maikaraga kũu Juja na ona he kũndũ rĩu gwĩtagwo Ngai. Igĩkĩro. Aca. Tika kamũi. Kwĩna tũmũrĩtwo tũingĩ. No tikanda fifiko. Aca tikanda fifiko ĩku. Tikanda. Rĩu rĩ njũria ciũria cia kũrĩa mwena. Rĩu rĩ thengiũ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Baruthi wa thayũ nĩgetha ũtarie rĩrĩ ciũ ĩno ĩkagwo ũrĩa tũrenda. Nĩ njũĩ na ngamenya. Niĩ. Rĩu mũndũ woka gwĩciria nĩwe host. Hakĩra mũndũ aingĩra ndagĩka ĩno na nĩ igumia ndĩo kĩrathi. Ũmenye ithuĩ twĩna magoti koguo nĩ ithuĩ tũhana guest. Hana ta. Bas. Ona commanding yake rĩ. Yes. Nĩ aratũkomandi na moderation ĩgatĩrĩ nĩ sawa. Aramũmenya atĩrĩrĩ ndĩo kĩrathi nĩ ndĩrathoma. Good. Tondũ ĩkorwo njĩtagwo Madad TV. Rĩu no ndĩrathoma. Kĩrĩa ngũmũhoya kwĩ ndĩ interview hiũhaga mũndũ agokĩra microphone agacokia na agathiĩ mũtigokĩre mũikare oro ngĩtũtanga mũreke piũ tũrĩkie no tũrĩrwo nĩ mbura mũreke tũrĩkie wega he mũndũ augire atĩrĩ no you cannot do this to me, you could have told me he's coming. Aya kana ici haha ũguo icio no nginya ndage gũkuhĩrĩrio mũri tondũ gũcokia tena rura ngĩhota. Rĩu rĩ mbere athomĩtie show niĩ ndamwona gĩtĩo mũtigokĩre ona ciũria ciaritũha tondũ nĩ nguria nyingĩ mũno. Rĩu rĩ andũ tũrĩ atĩrĩrĩ tũrũmĩte kũrĩa mwena wa Atlanta kũrĩa tũraheanire title deed na Investors Day twauma kũu rĩ twĩkũ rĩu well kagũcokia thutha hanini nĩ mendaga gũtica na nja no nduĩke serious. Nduĩke serious. MP ũkĩmũria kĩũria rĩ nĩendaga nginya gũkũrũnga kegũrũnge tũtiroimĩte Atlanta tũrĩmĩte Jopa. Aramũmenya atĩrĩrĩ no rĩu ngĩkũhonji ngĩkũria kĩũria rĩ ndũkanengage tondũ kũrĩ andũ mekaga atĩrĩrĩ mũno ũcio kwanja a siasa ndarĩkũheaga time warie we aragia nginya arĩkie wamwĩra no please go no wait let me finish why walk out na faina yakũria atĩrĩrĩ then ũgĩta njĩki atĩ kũndũ enda njarie orako interview nĩ sabu gĩtukũ no akora I'm asking yes kaya njoo kũheana ngari ya kĩũria kĩrĩkũ haya rĩu njĩra mbere reke ngũrũnge tũtiroimĩte Atlanta tũroimĩte Jopa tugana siasa wakawata aje tũroimĩte Atlanta na ndamwa tũroimĩte Jopa nyanywa mai kuri klasi tũroimĩte na kĩo Atlanta rĩ tũroimĩte Investors Day ya kũheana title ya project ĩyo ya Atlanta mũndũ ũngĩriganĩrwo Atlanta nĩ project twendetie tũtanathiĩ Edeni ĩrĩa twacokia kwendia kũrĩa Konza twoima Edeni twathire kũndũ gwĩtagwo Masinga kũrĩa mwena wa Matu twoima Masinga turaharũrũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ gũgwĩtwo Jopa kũrĩa mwena wa Diani wanyita ũhoro ũcio koguo twoima Jopa rĩ turamba tũroka Investors Day ya kũndũ gũgwĩtwo Atlanta tũraheana title deeds tũracoka tũraingĩra gũkũ gũgwĩtwo Shiloh Gardens mwena wa Juja athi thengiũ mũno nĩ gũtũcokeria kĩũria kĩu na njĩra njega mũno. Yes. Rĩu tũma kũrĩa rĩu ũga tũraingĩrire kũrĩa mwena wa kũretwo Juja athi project ĩno ĩretwo atĩa? Project ĩno ĩretwo Shiloh Gardens Juja athi. Sawa ũga ĩretwo Shiloh Gardens na twĩre Shiloh Gardens ĩramina atĩa? Shiloh Gardens nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na nĩ itũra rĩa thayũ. Kĩheo kuma kwĩ Ngai itũra rĩa thayũ. Wow. Kĩheo kuma kwĩ Ngai na nĩ itũra rĩa thayũ. Nĩ itũra rĩa thayũ.
koguo no ngiaka kuu nyuri korwo na gatha he thayu koragwo naguo nigu unatiga no menya mwena thayu no ngai na no mukaye no mwena wa thayu Kumurika nake. gift from God Wrapped in peace. na tondu inyu no nyumuragia maritwa maya turutaga ku na rimwe twathie nja wa maritwa mari nja wa makarehe thina muno riu ri ni ithuĩ cio twĩ Shiro Gardens na thikĩria no tũmateithagia kwĩ mũndũ ũtaraiguĩte Shiro handũ na njoke ndĩmakwĩtere ndĩmehere itũra rĩrĩ harĩ mũndũ wathiaga kũrĩrĩra kuo wathiaga kũhoya na kũrĩrĩra kuo na mahoya nĩ maiguirwo etagwo atĩa etagwo Hana ndiũ kana no tũra Biblia-inĩ na tũthome kamũhari kau ũngĩthiĩ ibuku-inĩ rĩa Samueli ndĩno ngũri mũrori no bahati ya Lois. But then funny enough, we story ũngĩgweterwo thĩinĩ wa Bible na wĩcirĩrie gĩkũ. Yes, nĩguo. Tũtarĩ story ya Hana nĩ andũ moĩ ibuku-inĩ rĩa Samuel. Ũngĩthiĩ nĩ akorwo nĩ story ta ya mũndũ gwĩtwo Ayubu rĩtwa rĩu ibuku-inĩ rĩa Ayubu. Ũrona? Rĩu rĩ, nguga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, kwĩ mũndũ ũragirĩka kana kwĩ mũndũ ũrahoya Ngai amwĩkĩre ũndũ, twacoka twamũtũma Shiro Gardens. Kũrĩa mahoya ma Hana mahingĩire. Nĩkuo tũragũtũma. Waiya gukorwo hihi ũtũrĩte ũhoete makaga gũcoka twacoka twagũtũma Shiro twagũtũma Shiro. So ni actually ona mũgĩciria ũhoro wa Shiro ndiambire kuona a place of peace kana a gift from God ndaririkanire Hana. Wow. Ndaririkanire Hana. And don't forget, this is a place whereby ũgũthiĩ wake mũciĩ waku. Andũ arĩa ingĩ matũragia barothi ndĩrenda handũ ingĩaka kamũciĩ nĩgetha ndoka rĩ ngonaga ha kũinũka nĩho haha wĩna kĩũria kĩngĩ haya ũndũ ũcio nginya atĩrĩrĩ nĩgũcokeri nginya onire ciũria nĩguo ũndũ ũcio nĩguo ũrangenia mũno nyambe ndĩmere wahota gũkorwo hihi wanagũra mbuti kũndũ kũingĩ mũno na hihi ũkaugithio mbu ũkakwo nĩyo taitũ kana mbeca cigathiĩ ũkaga thayũ rĩu he handũ hena thayũ haretwo Shiro Gardens kũrĩa mwena wa Juja athi rĩu rĩ nĩ tũthiĩte wega maũndũ maya ndathi ngĩbundithia ndathi ngĩmenyaga ũndũ ũcio ũngĩ nĩngwenda tũtarie atĩrĩrĩ kuma Nairobi town ũtwambe twĩre atĩrĩrĩ Juja ĩ thĩinĩ wa kaunti ĩrĩkũ tondũ he mũndũ bado ũkoragwo Eldoret no ndoĩ Juja constituency ĩrĩkũ tondũ twahota kwasimu nĩ Moi othe no ti othe Moi ĩkũ kĩũria kĩega mũno na worĩria andũ aingĩ mũno ta rĩu ũngĩrora rĩtwa ta Karoreni Mombatha nĩ kũrĩ Karoreni Nairobi nĩ kũrĩ Karoreni Hasa City Stadium ũngĩthiĩ Naivasha nĩ kũrĩ Kayole na gũkũ nĩ kũrĩ Kayole wanyita koguo kwahota ngũrĩkĩrie ũngĩthiĩ opposite Gĩthogoro nĩ kũrĩ Runda ũngĩthiĩ Kaewa nĩ kũrĩ Runda by the way that is it thiĩ mbere koguo rĩ kwahota ũkohe handũ hangĩ ũiguĩte hagĩtwo Juja no Juja ĩrĩa yũĩkaine ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na ũndũ ũmwe ngũkũmakia naguo kaunti ya Kiambu ĩna nginya ma university ma hinya mũno makĩria one of them being KU ĩ Kiambu yes Kiambu County JKUAT ĩ Kiambu County ZTEC ĩ Kiambu County gatagatĩ ka university nyingĩ iria irĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nginya Kerere University ĩrĩ kaunti ya Kiambu rĩu Juja nĩ hostete university ĩmwe nene mũno thĩinĩ wa Kiambu na nĩyo ĩtagwo Jomo Kenyatta University of Science and Technology na koguo Juja ĩrĩ kaunti ya Kiambu na Juja ĩgayanĩtio na gatagatĩ-inĩ barabara ya Thika Super Highway koguo na Juja mwena na Juja mwena ũngĩ na nĩkĩo andũ aingĩ manaigua ũkĩgwetwo Juja East koguo Juja ĩrĩ hau ũguo yambĩtie we Super Highway nĩ ũrona Juja mĩena yerĩ nĩguo yes ndiũ kana ũkorwo MP waku wĩtagwo atĩa MP wa Juja etagwo Koimbũri Mheshimiwa Koimbũri no umbũranagia maũndũ haya sawa nĩrega kumbũria kumbũria tũthiĩte wega taurire nĩ wagũkĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ndoĩ Juja kũrĩa ĩrĩ ũrĩ gũtũgia rĩu rĩ tuma kũrĩa mwena wa Juja kũrĩa Shiro Gardens na nĩ wamatarĩria kũrĩa Juja wa mĩra ĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu County na Kiambu County githĩ kĩna governor yetagwo Wamatangi yes na senator waku nĩ etagwo Karungo wa Thang'wa yes tuthiĩte wega rĩu rĩ nake woman rep etagwo wa Mũratha Mheshimiwa wa Mũratha
Amuratha. Yes. Ule wathagira boy child. Yes. Ni areke gwathire. Haya. Riu ri tugithiete wega. Twejuja tauni haria flyover iguru. Yes. Twe highway super highway. Tatu directions ya guthie nginya Shiro Gardens. Abeto hari ri kuma flyover iguru. Guthie nginya Juja Farm town ri. Hau urathie atia? Riu ri maita maingĩ ũkĩingĩra gũthiĩ Juja Farm no ũriganĩrwo wĩcirie wĩ super highway. Tondu uroka wĩra mine ũkaingĩra ũgathiĩ na Juja wakinya Juja Farm shopping center ri nĩ ho rami ĩkinyĩte. Ũguo kuma super highway ya Thika Road nginya Juja Farm town ĩyo nĩ rami. Na he ũndũ ngũkũmakia naguo ndĩratarire ndĩrona so far barabara ĩyo thaa ici ĩna petrol stations ithatũ. By the way hena Ruby's ya right na Ruby's ya left na harĩ na petrol station ĩngĩ ĩtararirikana rĩtwa rĩayo. Yes. Icio nĩ petrol station ithatũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ barabara busy mũno tondũ kũgĩte wongerereku wa ũikari wa andũ thĩinĩ wa Juja Farm na Juja. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ wona waingĩrĩra hau nĩ ũrarealize kwĩna nyũmba nyingĩ mũno njake ciĩtagwo flat na apartment. Ucio nĩ ũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ citiroka gũikarwo nĩ andũ makĩte nyũmba ciao. Koguo ngĩrora hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ĩyo ya kuma harĩa super highway gũthiĩ Juja Farm, there's a lot of apartments ciakĩtwo na flats. Ũguo nĩ kuga kwĩna ũingĩ wa andũ kũndũ gũkũ. Ũndũ ũmwe barothi na kĩndũ kĩmwe njũ ũtanatararĩ ndũhotete gũtara hardware iria cirĩ along the road. Hardware nacio itingĩtarĩka na itekũriganĩrwo ningĩ nĩ mũkawa harĩa tũrĩaga nyama ũrakirwo oro rĩu na ũngĩogoka tiga hau tũrĩa ha thutha wake rĩ ngwĩciria nĩ ũrona hena kĩndũ kĩnene mũno kĩrakwo hau just next. Haya Ruby's ĩno ĩrakirwo latest ĩrĩ na mabiacara maingĩ mũno maigĩtwo hau. Yani ũtanakinya Juja Farm rĩ kaingĩ nĩ ũraga kwamba kũriganwo ũreciria ũrĩa Thika Road nĩ ũndũ wa mabiacara marĩa marĩ thĩinĩ wa barabara ĩyo. Koguo ũrauga atĩ kuma super highway ũrathiĩ nginya Juja Farm town wĩra mĩigũrũ. Yes. Haya tatuta direction ya kuma Juja Farm town rĩ rĩu gũthiĩ harĩa ũguo twĩtaga Juja. Wakinya Juja Farm shopping center slide on your left. Tũrarĩ na mama witũ mũthenya wa ira by the way na aranjĩrwo na nĩ tũmĩgũnda hau ũguo Juja Farm shopping center on your right. Hivi kwenda ũthiĩ right kwenda ũthiĩ left. Na arerigwo nĩ gwakũrire mũno eranjiraga ndangĩaga mũgũnda na hau agũrĩte wĩanga 70 anga by 120. Rĩu aranjĩra atĩ aigũ nĩ gũkũru mũno nĩ areciria ta egũkendia. Ndamuria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ gũkũru nĩ kwendia endagio kana kũrakagĩ aikara kũ aikara Utawala. Bas ndĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkawĩigĩrĩra burati hau tiga kwendia tondũ wĩ hakuhĩ na shopping center. Anyway ingĩra on your left wakinya harĩa mbere rĩ nĩ ũgũcoka wĩ on your right ũikũrũke ũthiĩ nginya Juja Farm Juja Athi shopping center. Na ũtanakinya Juja Athi shopping center is an interesting place tondũ nĩ ũkuona hardware nyingĩ ithiĩte igĩchipukaga thĩinĩ wa barabara ĩyo. Handũ haha nĩ corrugation kuma Juja Farm shopping center gũthiĩ Juja Farm gũthiĩ Juja Athi shopping center nĩ corrugation. No hena ũndũ ũmwe ngũkwĩra kuma haha super highway gũthiĩ Juja Farm ithe ndũigua nĩ rami hatirahũtĩka. Andũ moĩ Juja yuma 500 hau wĩna milioni kuma ũgĩkinya Juja Farm wona wĩna 4.5 gũthiĩ na igũrũ nĩ ũrona rĩu ndĩenda imagine gũka na haha super highway inĩ you can get even 8 million. Wanyita kĩrĩa gĩakwa tondũ hena rami. Koguo harambatire ona wagota gũdarikana rĩrĩ nĩwona ũra harĩa ũthite super highway inĩ o area ĩyo rĩ he mũndũ ũngĩ wĩna kĩwanja gĩa 50 by 100 kenda milioni mũgwanja. Bas haya mũgwanja na nĩkĩrendio by the way no ciambatire rami ĩyo yekĩrwo yakinya Juja Farm. Exactly. Koguo haha hena corrugation kuma Juja Farm shopping center gũthiĩ Juja Athi shopping center. No hamene nĩ kwaga rami no ndakwĩra rĩrĩa rami ĩkũigĩrĩrwo ũguo tena ĩigĩrĩrwo ya kuma haha gũthiĩ kĩrĩa so you should buy now tondũ rami yaigĩrĩrwo definitely hatikahutika. Actually these are free advice kũrĩ inyuĩ investors yothe gũrai hĩndĩ ĩrĩa kũrendio raithi. Yes. Gũrai hĩndĩ ĩrĩa barabara citarĩ cirambia gwĩkĩrwo rami. Gũrai hĩndĩ ĩrĩa maĩ na thitima cirambia gũka tondũ indo icio ciothe wona ciaingĩra ũkoranagia na kara. That is it.
ukauga anwana kuria kwi hindi kwendagio kwi hindi gwekagwo kwi hindi ndetagirwo no ndwakora chance yo tondu wa mbere Favayo ni Faramini egete rona hetokire Jawashiro Gardens egete ekirwo rami hau igoro guo Jawashiro Gardens Shiro Gardens maundu mau macenjia completely burotira ya 650 tugebe kwa horo wa milioni nya milioni 5 ugenda no twakwiraga please investors mathia kuri andu marathie na mendaga ku invest hede cira ithi mwabatanie nacio tareka ngwira kaundu kamwe no rika no kirio kuragia rika ne wewe host nani host ndimona ndira andu aya ndimena tiriri nona broti ya 690 ukinya milioni 10 ni raithi ukira kugura broti ya milioni 10 ikinya milioni 20 true ni raithi broti ya 690 kuongera value ginya ikinya milioni 10 ukira ya milioni 10 kuma milioni 10 ikinya 20 tari runda ndikuraga ni arikirie gukura already ugithi runda ore broti umuthi uyu ri umetera te miaka 5 ri si mo lazima atu dia zako ona no ko emo ore umaga actually ku no wakire na no uthi ore ena 690 miaka 5 media milioni 10 that is it kaba kuguthuka hindi acira ithi ore okoranie nakuo hindi no ogithetheka muno makiria na undu ucio ngiri ni tugithite na mbere na gucora mbica iyo tu he mundu igwire akiuga atiriri kuma Juja kuma super highway guthie Juja athi ni rami please na nona ganjire investors tigaga ikuheni andu ni gucoragira mbica tondu ndi njui ringi nduri Kenya araugire kuma super highway guthie Juja athi ni rami X ngithikagiriria no guthakadira tu ari ndi guthakadira thekire na nini weganjire investors you don't have to lie for you to sell rami ikinyite Juja Farm Shopping Center kuma hau ne korogisho na twenera grade ro wegera hana wega kumura thi he na ure ingirite taraingira mwana ucio wa Juja athire ni ingirite gacoke gatigira hau kamenya eno no continuation that is it koguo ni kugana miyo yekirwo handu hagacenjia thogora ta haha hangi harekerirwo rami hagacenjia automatically I have an investors kana ni jemana na investors makire thiini wa hau rami-ini na nijigwa ruo mamundu akinjira uhoro wa milioni 5 handu turaragia uhoro wa 500 na 700 muthe actually ndu ingi moe Juja yuma 500 700 koguo agirwa milioni nyorari what are you talking about ni undu wa kiugo turami koguo haha turi corrugation ino ni njega muno by the way tondu arakwira atiriri wona ramia igirirwo hatikahuteka riu wona wakinya Juja the shopping center ona ndigwiciria ni urathie kilomita 2 ndigwiciria urathie kilomita 2 actually ndeciria atiriri kuma super highway ri ona kono tu ni njira mundu wi hari urenda gwithi ona itari hori kuma super highway guthie Juja Farm Town nduri haru ura divert na mitheri urathie nginya hau uguo wakinya Juja Farm Town ri wikira mwena wa left uthie haria mbere then utani on your right wikogera bare handu kaingire handu waingira right nginya haria uguthie wone Maryland koguo ni straight left straight wewe Maryland ndi handu uri ni ngukuragia ciuria ndona ngutaithiririe haya tugithiete wega riu ri wagikinya athiri of course thi hau mbere tutokiona straight uri handu ri divert uguthie straight nginya ukinya mugunda-ini na mugunda itu wega waguo ni umenyaga tu ni muirige na ukahakwo makara ma Maryland na ugagicoka ugithondekwo wega no gekirwo mbeko uirigitwo atia mugunda ucio uirigitwo na ikingi cia concrete no cia miti acha concrete giki gia concrete urota kigikara miaka igana gigitabuthite ndeciria na kina cuma thiini ni gia gutura tondu riri aikorwo ici cia miti ni ndaheagwo kiria miaka more than 10 ri so imagine concrete ni gia gutura to ni gikorogere koguo ni kindu gigutura hau cuma ndirario ni muthwa na ni ngorogere koguo ni kuga atiriri ona wathi wikara kuri wikara miaka yothe ugukari wathi kundu ugakora Maryland ndi kundu irathi that's true good netuthiete wega riu turonde turi Shiro Gardens riu nitwakinya Shiro Gardens haya area yo ri kurigana nawe ri urone hana atia ni kundu gwake kana hihi ni desert no he kundu desert no ngikiona hihi wahota gwithie kuko niwe wa mbere gwikinya kuu utana kinya ha Shiro Gardens ri niho ndiramurikithirie kamera ya andu makite
Actually between andu acio makite na mugunda witu hena mugunda omwe tari mwendie na niguo tumite handu hatigakorwo na nyumba ni njaragia uria ground kuri ni ama truthful men ona wale kende nego mera kaundu fulani wajita how did amuonagia nyumba ngirarorire ri ni mugunda witu no ngi utari mwendie then ya andu makite koguo no yo endio ya make no yo witu wakwo riu ni wake ona riu horo ucio taraka mera ri faruti thina roko ona ri yes na andu ametagwo cooperative investors magega thina kamwe na nimagege bururi ukure by the way na njira eno mundu agathie akagura mugunda wa eka 100 ndakweka subdivision ya wendie ndako develop akautiga wiki haro uguo ati eteire migunda yake goro ri akendia kuko kwa atiriri mwisho ri ni kwendio gwake to mafurati manene muno no he mugunda ukoragwo wiki wanje haria mwene ndendagia ndaheanaga ndakaga aigite mugunda ucio hana uguo riu muno na agatura tauga tarauthie na mbere no tondu mwene ri ndari ndweka na mugunda ucio angigotina ngio muthi mwaka ogethira itoruriko no gucenjera cenjagia na tau no ngiro wa konza ni kuhana exactly konza kwina itonga nyingi na politicians makirite uguo na migunda ndio mundu okaga kuria thiri kafuthi guku gutara for example neighbor wa Eden ri no igwire nu mugunda ni munene konza toiro ayo tokaita mata ndathinagia ndaradevelop na gatugicira na kuri twiceri mutungatiri one Eden ngora uthie mugunda ucio wa mwa akiri gutwerekeire riu that's our next investors day ngo twerekeire no tobe tumuhurie round ya riri ya thiini urigwa ko turabũrũri uri kumuhujia ndu mandu aige tugithia Atlanta kiaba kujume kio kiaba kahetoka ndirakundu kwiho ugu rugo kihana riu ri tuno maundu maria mekuri uguo kana ni kundu kana ni kundu tari gwake na wake matararia wega na maai makiriire hau rugirire rwitu nona kuma kiki kia mugunda haria kiri fiti igiri muberethi wa mai wi hau ona he andu maturikite maritikanga ya kona ini erio weta wata tondu roiro tuhuthagira Rujasco no ni makaunti yake Kiambu na njira ngui ngiye Jujasco gugu ni mai makanju no yo Kiambu ri yothe ri gucie ko rimwe otona Nairobi ri Kiambu otona Nairobi ri tuthagira ki Nairobi water yena kugora ni Kiambu water yes very good kile kege ni twakinya Shiro Gardens na kwina neighbors guku uguo riu ri na mura no mena mwirige kamahebe terms and conditions baire yes ne ngiri 600 manaite ugure cash na tugakwe ihinda ria mieri iri ukorwo kirikia kuria no ndugiretio gucikia ciothe hamwe to send with tuongagire ihinda ri nigetha andu mahote go split mbeca nigetha ni ciare ma gutumika hamwe no send with ni maraheanire limbe marogere limit to 500 riu wina mwaka wa gucituma nginya cia hamwe ciothe no ni tondu wa mundu hiu uria wi bururi wina limit ingi unnecessary to ti andu othe mahota guhuthira send with by the way kuri mahuthagira tap kuri mahuthagira world remit kuri mahuthagira nginya Western Union ni M-Pesa kuri ndu ituma na M-Pesa kuri mane mo ni guhuthira jesu maguhuthira MTCN ya Western Union kuri mahuthagira MoneyGram koguo andu mari njira nyingi cia gutuma mbeca nikio tuheanite mundu uyu wa kashari hena mieri iri nigetha kiuge thiri akorwo arikanitia na ithui 690 cash yes mundu wa installment ni 790,000 uri hena mieri ina within 4 months ukororeketie nayo deposit ni shiringi 200,000 200,000 thogora ucio ri yes ni inclusive of title deed inclusive of title deed inclusive of investors day gutwarwo yes na kirio karia na transport na ginya bica igoka hu na tiga gutari ndege ya guthie ku tugikamutwara na ndege ndakwira wone kuri urakagwa guikara ni thengio murori wa Baruthi wa Thau TV teto wina cio riu no agia na kumenya kuria Shiro Gardens yes uria kuhana maundu macio mangi hata ko hena kuri kingi tigarite ri ndire cio cio othe me yakiuria mundu ni agure na ihenya tondu haha kuhetũkwo gaka ku ona ndirekitie ciuria nyuma na kiuria igwe na ni kurikia ni kwa ide ni nda munyita akirikia no wait ask the truthful man wait uri kuria ri ni kurakigurwo
no na urakurify kugura kiuria kiega mundu urakurify kugura guku Juja no nginya ukorwo ukiritie miaka 18 yes 18 years and above ako ndukinyitie miaka 18 mukera mamu wanyu ako ndukinyitie miaka 18 ri mamu wanyu no akirwo taito-ini yaku kana muciari no ugurire mwana hari ari tutigukiuga we niwe custodian wanyita horo ucio undu ucio ungi no korwo we investor witu ana igithia na project iri ingi tukoretwo tukiendia ono korwo ndurikitie wikaribu kundu guku niki tondu we ukire witu kogo no korwo ni ugurite ene nduri urarikia no korwo ni ugurite jopa nduri urarikia no na uko tutingikugiria kuigirira deposit tondu we umwe witu undu ucio ungi ni mugeni watumenya umuthi naigua andu aya ni maramenya uria mareka ti kubahatisha marabahatisha tondu tukoretwo thiini wa industry no kwa ihinda ria miaka igana riu tuthiite miaka 6 na riu rutithania wira witu wa Maniland nani it is 4 years plus koguo we've been tried and tested ithu tutibahatishaga na kire ithu tuwekire ni kumenya atiriri tamande gunaga koguo ni twendete kumumenyerera kana kumenyerera client yo witu for one reason you may have a lot of money no kona mashira maingi magoti-ini wage thayu okuo no tarikitia ko mashira no choose gutuika mundu straight wendie kindu gitari kinene na wiganu ni wega wa Ngai riu koguo wina chance ota mundu ucio ngimugeni kana wina chance ota mundu ucio ngiokoretwo na ithui kokoro kigithia mo ndikendere ciria bai no bisare no tutume bisare tugutumira na cio gwikinya that's day ya hota ko ndeku nigetha makoma kimiona undu ucio nginguga ni ati muthenya wa ira CEO ni araheanire offer ati mundu wothe ukugura kundu guku mwena wa Juja Shilo Gardens ni akamukira lori ya mahiga makwambia nyumba FSR tani 12 cia mahiga makwambia nyumba ona hakire mundu ngiuga atiriri niĩ nĩnigũtuĩka wa mbere wao waka nyũmba kũndũ kũu ndĩmũhe rori tũhũ ekĩre maguta na no agithio nĩ Sami Chef bakure Kajiado kuria huyu ni mpishi hodari ndio alugire timu ita Atlanta Gardens by the way koguo ri tugire o mundu wothe agura broti uria ne gukorwo akiheo rori imwe ya mahiga magwa ka foundation for free dari onaki transport maguta dari hiyo dari ha driver ando huta dari ha we no gwitirwo na turuga atiriri wana waiga deposit wethikie tukwendete mundu uyu ni twakwe rutha rwa kwambia gwaka nyumba yaku wana waiga deposit ona kana gwaka bungalow kana gwaka maisonette ithu twakwe rutha wambiririe wira waku wa gwaka nyumba yaku we no kumenya uri menyaga we ikare ukimenyaga undu umwe nyumba ni yaku no ne ito oni ni taito nawe na nyumba no ukumenya ukimenyaga atiriri ubalance maundu macio me mothe no njira ukuhakisha atiriri we akagai tondu mugore na watuika waku ri we thira mbere na gwaka tutirakuria good niki utari uratengera kunjira heane namba na niguo njiguaga kundu kungi maheanire namba muno ni riri nigucamirwo ni riri nigucamirwo ni nyuma mutabania jikenete muno ona mehane jono mahene maximo gete ndatabania ona ni magicokeria ngatho ni ona acoke ciuria ta mundu menyete ucoke ciuria actually you can become a very good politician ni ndo mucokeria waku wa ciuria murata waku ari handu radio-ini irai ndia muthigagiriria uria acoke ciuria reke ngui no ni murata waku wa tene atene ifoma ndio kana urona uritio kiuria na ndwe na idea ona kikiria worio na no nginya ucoki ni ha tutangire maraga yaku no gacokia no kira wacokia ri ucokia opposite ake atutangire tondu aroragio agacoka keuria giake agacokia kio kako ni go gwikaga riu ri mwina ofa ya mundu ina birthday umuthi
no tutumene cia keki. Ni wauke. Kana rithia ni akimwe muke fe mwe wao. No roria. Ni ndĩreciria atĩrĩrĩ, ũhoro nĩma andũ ũhoro twamahe. Tumahe namba. Ũngĩenda kwaranĩria na barũthi wa thayũ, namba nĩ 0798 008 008 0798 008 008 kana yakwa ya 0720 203 721 0720 203 721 na thikũ ici ndĩroya nginya thimũ cia ngeithi. Ũngĩenda kũhũrĩra tu ũngeithi. Na mũthuri nĩ arutirwo wĩra nginya nĩ Sami Chef. Tene oyaga thimũ. Ndikano hathithire point hiyo. Baada Sami Chef atũria atĩrĩrĩ, ni adimu adi na mwana athi mũndũ ũyũ nyoyaga thimũ. Haya. Kwĩrĩa ngũcia ahũrĩte tene akĩhũ. Rĩu rĩ, koguo ũcio no wĩra. Nĩ njoyaga thimũ. Ũngĩenda kũhũra thimũ ũngeithie. Ũngĩra maina niĩ twaria nawe ndauga ngũgeithie. Na rĩu rĩ ndaigua mũrĩndĩ Juja no ndikiuma no endi wa kũgũra no njikĩrie mapu nyone. No njikĩrie mapu nyone. Please. Gwĩkĩra maũndũ macio mothe for free. Yes. Actually no wĩtie mapu. O wĩrorere tu. O wĩrorere tu peke yake. Ũcamerwo. Yes. No ngwĩre akorwo nĩ wenda gwaka Kenya ihinda nĩ ikinyu. Nĩtũkuoneire handũ ũngĩaka. Tũtikuoneire mwaki. No nĩtũkuoneire handũ ũngĩaka. Na kaba wambe ũgĩe handũ ũngĩaka wethage mũgwakĩri. Haku. Barũthi ũririkane kũrĩa niĩ njakĩte. Hĩndĩ ndakĩte rĩa mbere. Tondũ nĩ twarĩ andũ a mbere. Kĩarĩ gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ nĩ rũgano. Koguo maũndũ nĩ macenjagia. Bata ũgĩe na wetereri. No menye gwaka gũtigacenjia kuongerere mbia ta hagwaka. Na riria nĩ wĩra mũratha ũrĩa witũ. Ũmwĩre bange haha. By the way kwanja gũbanja nĩ ũmwe wa arĩa mahotanire kĩrĩa buroti. Ndakenia mũno nĩ ũndũ ciothe. No na timu yo nĩ yakenire mũno timu yo. Andũ they deserved. Reke ngwĩre, wona Ngai matu-inĩ. Tabaka nyeroraga ngoro cia andũ. They deserved. Uko mutumia ũmwe wekĩrwo dedication ya buroti ciake ithano kũrĩa. Arĩ ũmwe wa arĩa marĩire buroti. Nĩ ũndũ ũcio no amakirie. Arĩ ũmwe wa arĩa I remember. Ũcio arĩ ũmwe ekĩrwo dedication ya buroti ithano. Ndano ciarĩ tera-inĩ hau. Na akĩruta igongona nĩ ũndũ wa igongona rĩu. Na arĩ ũmwe wa arĩa marĩire buroti icio. Including Karen Wanjiku wa Ng'ang'a. Mutumia mũrata witũ wega mũno. Na nĩ gwetwo ngũithia nĩ Karen. Nĩ tũkwetia nake. Nĩ ndĩakwete hũrĩire ira, ndamũhũrĩra ũtukũ tũrora no nĩ kũhũrĩra mũthenya akora ningĩ ndĩ show-inĩ. Akĩgeithĩke mũno andũ aya matuĩkire arata gũkĩra nginya customer. Ũndũ ũcio nĩ ũmakagia. Matuĩkire arata mũno gũkĩra nginya gũtukũ kũhe customer, akĩeherera gĩtĩ gĩa customer gĩtuĩka mũrata. Rĩu mwaragia ta mũrata. Rĩu andũ aya othe barũthi ũrona haha ũguo. Wa mũyũ rĩ. Rĩu ta mũndũ wa mũyũ rĩ. No kũ imagine mũndũ imagine ũrĩa hana. Mona, ndũngĩmwĩta investor, ndũngĩmwĩta atuĩkire investor agĩtuĩka mũrata, ndũngĩmwĩta insider. Ndũngĩmenya ũngĩmwĩta kĩrĩu. Yes. No agĩra marĩtwa maingĩ. Tũ marĩtwa mothe nginya rĩu mangĩ nginya ũkarigwo kana ũrĩmwĩtaga. No wake. Nginya YouTuber. Ena marĩtwa maingĩ mũno. Content creator. Rĩu arorete gwĩtwo social influencer. Yes. Social media influencer. Rĩu tũkũrĩkĩria hau, namba ya thimũ ndĩmũcokerere nĩ 0798 008 008. 0798 008 008 kana 0720 203 721 nayo nĩ ya CEO 0720 203 721. Juja is here egũka nethire o mĩroreire tũrekire Jopa ĩrathirie kaũndũ na nita understandire rĩu we nawe wendete Juja ũka wake cio ndarĩkia. God bless you so much. Ũgĩe na mahinda mega. Ngai akwenda na kũrathime. Tũgacemania kũ mũthenya wa Monday. Yes. All right. Bye bye. Have a nice time. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba
matiakorogaga mametigagerĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo nĩ Dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Buroti nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi, kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe.